Yes. Good. Gopuna tu akiru sawa. Karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Ati tohe KIMERA ngai tohe KIMERA Owenji wanjire tohe KIMERA. Haya, karibuni sana. Karibuni nigetha tuigue kiugo. Yes, Sarangige, karibu sana. We, haya. Ukaruhu holi. Kahana kareka beach. Yes, karibuni sana. Millicent Bataro, waigira watu onoga tugeithia. Dao kariu network sawa. Yes, the camera is well positioned. Oka maudu mothe me sawa sawa. Yes, karibuni sana. Nigetha tuigue kiugo. Tuegoko county number. Ayora. Sawa? Ah, good. Haya. By the way, Nyadarone county number sigana? Nyadarone kono dika ko 34. Yo. 34 ka 36. Hey. Anyway. Wano shema county re. Marito. Bakirito hanekera niko otora. Ni atisi nejo yagu itomuranga. Ukara go inamba todi dikanto di 1 kan 17. Kyo takeo. 47. 47 ide. Ko Nairobi. 48. 48 re. Kara go mundu cimenyaga muno na ndio kuri athire. Mundu kora waciwe ciothe. Ndimenya kuri athire. Riu ngai no mwega. Magago ciiko itodi wanu. Kirifi re. Oh, by the way Maridi. Tarario horo wa Maridi kana Kirifi. Kirifi ko ina by that. County ici cia kiria cia coast anga nicio iko itongoretie. Tena Mombasa namba imwe. Namba igire 001 ni Joho. Namba igire ko Kwale. Yes. Namba Kirifi desi ko namba ithatu. I'm not very sure but I think number 3 or so. Namba ithatu. No, kodo jo ni ati waigua kiria Mombasa ni 001 county cia coastal region go cia hukuma namba imwe nginya namba 5 hau ni coastal region. Ndimenya kega tumene namba Nairobi rigie. Ada haya bererie. Biblia iga aria mari ya mbere. Atuika mwisho. Kirekano kihiga undu fani andu matarania. Taigwe guka forever faria. Tefarodi you can make some songs you are with nice voice to songs. By the diga he mundu ha oranyiruria no wega at least ni aigua gukirutwa wira na by the ndina nyimbo recordete thimu-ini ona tigane hari tangende kumuthakira icio cie thimu-ini nginya ndicithore studio no inyune nyugwa ni muragia kuina ni ta mwina kiheo ku ndingienda ni mundu nya icio riu ni go very sensitive
Ni koguo ciikuine kuingira studio na nyine na andu ngine mekumaka kule ndo matagajariria no ini wa kwere gukoro kiyete kule ndo matagajariria ni haria ini wa koko kijite no ndiramaka ndirathira mbere kwiyumiriria tondu ni njui ni uria Ngai haria koragwo ni positionite wini-ini aini ingi matingenya we ndo family itu ni ya wini kena haria utari uri waingira studio ri family itu ni endete nyimbo muno nyimbo cia nyucingoro wa magithio ni Community Family TV na magithio ni Hiramu twageitheka Hiramu na Njoroge na mamugeithia muno Hiramu by the way ni agurite ko by the way Hiramu twamuhete ko ni Baura ndaregira taito Hiramu taito ya kwire wa office ithe twamigire ni Wednesday aikujia Wednesday kwa studio good Hiramu tukutane Wednesday kwa studio ugire taito yaku na nigetha undu ucio ko mwega haya koguo thank you Margaret Jerry ugeitheke muno makiria na aria angi othe akina Sara Ngigi guka flyover Faria Millicent Bataru na Sara Ngigi muke tuigwe kiugo tondu Ngai ni araheana kimera kingi amen he mutungatiri wa kuria CFF ya Kiambu wetagwo Elijah Mira wenete rwimbo rwa tuhe kimera Ngai tuhe kimera weje uvanjire tuhe kimera titoria rathimire Isaka hindi ya riwa amurathimire hindi ya riwa na ndu uria umakagia akoretwo aingatwo ni muthamaki ucio akimwira kuringana na uria uratherema uma guko gwitu no na muingata Ngai ndarorire ni January kana February augire am a God of season amya hindi Ngai akiraga gwa kawa am God of season na gutira makani uria andu marikani nawe gutira makani undu uria matua auga am a God of season ndetaga mucemanio ndetaga president ndetaga andu aitura rianyu ndetaga father wanyu ndetaga pastor wanyu ndetaga muthuri kana mutumia auga muthiri gwa kurathima mutumia waku auga kimera ni umuthi gutire mundu kana kindu kana undu ungigiria kimera giaku gikinya akumurika hallelujah oto yake agwa murike gwaku oto cia Ngai nginya arogi hallelujah mekumenya nginya arogi marigagwo kimera giki kiumereire ku tho ciaku tigogora uga atwaina rwimbo ni ikoingeha tho ciuragia ru ni rwau ni rwau ru ati no twende kumenya mwene nginya makoyage kirira ati haria twakinye twende kumenya mwene rwimbo ruru mwene mwanake uyu mwene wira uyu mwene ngari ino mwene kanitha uyu kana mwene ritwa riri riretwa ritwa riri tondu Ngai uga ni kimera giaku we Ngai ekaga maundu makugegania na ndari mundu etaga kire Ngai agenagia ri we ndacokaga mehia-ini maku ndacokaga waganu-ini waku ndacokaga kuri irumi cia kwanyu ndacokaga kwendera na family auga this is a season na kimera giki ni giaku koguo ona ngikono wagereti kurehe kimera giaku na gikirega kugacira mane kuri kimera kia Ngai kimera giaku no gikuhinge na kimera giaku no gitume urwo ni hinya na kimera giaku no gitume wimene no gioka kimera kia Ngai oyana ngerekano uhoro wa Axio ona Axio kauga atiri na Axio ndia nyita break anyita tondu Ngai arekia kurekereria kimera gutiri mundu kana andu kana itura kana thirikari Ngai angiragira na ni ndenda kwira mundu wa Ngai umuthi ye kwamba gutira makania ati utete imera cigana ati ciahota gukona imera cia andu ciahota gukona imera ciaku no ni kuri kimera kia Ngai na kimera kia Ngai giakinya baruthi Ngai ndetaga andu itura rianyu ndetaga agikuyu ndaugaga mbari ya ng'ania na myanjigwa makiuga atiriri ati ni mbari ya ni ng'ania mbari ya whatever taugu tuturia mbari ya Njirwa mbari ya Gatumbethe tinde mu Njirwa mbari ya Gatumbethe rikaria Ngai kingeragia kwa Ngai gutire macio ora ndo establish na mbari ya geto uguo umwetago no kire kio ni atiriri ni kumenya
kimera kia Ngai no muthe ndenda tuingire kimera-ini kia Ngai twambe tuone kimera kia mundu kimutwaraga atia kimera kia mundu kimumagiragiria ha nigetha kuma hau twitikiria kimera kia Ngai kiingire na gituhe thayu yana gukurana kimera kia Ngai kiingira tondu kuri andu matamenyaga tamaka no wiragwo ni uraina kimera kia Ngai gigithiri kaimana ni ruo ni ruo giuke na ndumenye uracaya gucaya na kimera ni gikinyu na kimera ni giakinyire yani nginya matuire korarorwo riboti ukero uyu ahikire mweri wa 6 no mundu uria mari nake mweri wa 6 racia amutwarithio haria Kamakis akimuguria mutura wa thate nake na wiragwo Biblia yuga atiriri thini wa 2 Corinthians chapter 6 yuga atiri hindi ya gukurikana ni ndakurikanire na hindi ya gugucerera ni ndagucereire koguo andu aya mari ahetuka ni kimera kia Ngai na no gutetea matetagia Ngai na kuri andu makorwo kimera-ini kia Ngai na matioi kana makinyite kimera-ini kia Ngai so makorwo mena doubt nyingi na mathia na mbere kuhoya no matiramenya Ngai ni amakinyirie kimera-ini giake hero boro ineto ni muthuri murata witu nayo uga atiriri ati ni Ngai wa ndengadengeririe akinginyia kirathimo-ini giakwa ati koti Ngai ri o thaici ingiraria ruiteki no Ngai akindora na ritho ria tha ati oguo ndarie tigwo ndahanaga ni Ngai o ndengadengere wadengadengeririe yani akenyingiria kimera-ini giake akehiũhia akenyingiria kimera-ini giake akinduta kimera-ini giakwa tondu kimera-ini giaku ri gikuonagia miaka gikuonagia githomo gikuonagia kwa nyumba ri yo auga gikuonagia ndorero ucio rwaku kunyiha gwaku nie ndi last born no tene ati riu nie riu gwitu na tutihikaga ri kiu ni kimera kia ndira na kiu ni kimera kia family no ni kuri kimera kia Ngai faruthi angikohe mahĩtia mundu athi angika ni kumera kimera kia andu kana umera kimera giake kana kimera kia ndira ati woka waringithanio kana gaitura no ririkana baro tuga atiri kana gwi kindu kia Kingi Nazarethi Filipo erirwo atiriri ati kwena muhonokia ukokone mundu etagwo Nathanieli akiuria Filipo atiriri kana gwi kindu kiega Kingi Nazarethi ucio ni mundu wi kimera-ini gia itura niki kiega Kingi Nazarethi itura ria mathi na itura ria mitangiko imagine itura ria Nazarethi rina kimera kia mitangiko kena kimera kia thina na ngwire muthi faruthi angikohe kindu mundu agirire kwira Ngai mwathani ndagweta muthi ondute kimera-ini gia itura ondute kimera-ini kia bururi ondute nona thaici murauga ati gutire na mbia kuri andu maragura ngari njeru ndarorire mutongoria umwe birthday yake arareheirwo ndikanironire Range Rover njeru ni birthday no arareheirwo Range Rover onoko ti agoro ni ya milioni 16 Range Rover iri njegira ho nginya 20 tuthi uguo na ni nyingi baranda ici na ni nyingi na me yo ni birthday ya mundu na ni turagwa no ndenda kwira andu atiriri na ri korwo wetikira kumira kimera-ini giaku wehere kimera kia family yanyu o togwo watuinira rwimbo ruru uga atiriri kana he kindu kiega Kingi Nazarethi tondu ruo ruria twinaguo na maithori maria twina mori ni kuingira kimera-ini kiria tumireire thiini waki ati ni oi kwanyu gutihikagwo ni oi kwanyu gutiri ungitherema ni oi kwanyu na imagine mundu uyu Ngai ni amurutite Kenya akamutwara America mundu Ngai ni amurutite Kenya akamutwara Canada mundu Ngai ni amurutite Kenya akamutwara Germany mundu Ngai ni amurutite Kenya akamutwara Ireland mundu Ngai ni amurutite Kenya akamutwara Switzerland akamutwara Sweden akamutwara South Africa akamutwara no area ko huri ena kimera gia Kangari no anyita undu ucio ati we America kana matura maria mangi no ngoma ni aregire gukutuma urekie kimera gia kwanyu kana kimera gia itura rianyu kana kimera kia family kana kimera kia itura mathari Ngai agoce amen ati Ngai ni akurutire akiruta gicagi taru weri warutwo gicagi ri wokiro kingira kimera kia kwendia matumbi no ngerirwo tige kwendia matumbi no ngetegeire mundu no ngejeria gutongio ni kikingi na rio ngetegeire mundu kirumi ungejeria ndatongera mwiki ai no thie prayer center
Mutikamake network irathie gicoka mutikamake ndona mundu raji ato check we are okay na rero ndiakwira atiriri ati ko baruthi ungitura mwiki nginya thaa ici tondu wonaga kimera giaku tari kio giki na ni ndienda kwira mundu wa Ngai ati nari ko Ngai akuhingura maitho muthi woingire thiini wa kimera-ini kia Jehova tondu kimera kia Ngai kiingira kiheragia ruo kiheragia maithori kiheragia kieha gikeheria giconoko gikeheria gicambio gikeheria maithori andu othe makorania niwe kana tiwe no kimera kire wi thiini wakio gikamarutira woira ati wi kimera-ini kia Ngai thiini wa mutura-ini waku baruthi he undu Ngai angika andu maugaga gwaku he mundu ucerete he kiama Ngai angikuringira tondu menye mundu gwitwo hana ri aturite kimera gia gwitikira guconoko na getikira ndakagia mwana na kaiganira mundu etagwo Elikana angikuwa baruthi he kindu twagiriire kuregana nakio ne kuiganira na ruo ruria twenaguo ne kuiganira na maithori ne kuiganira na kieha na umuthi ndoke kwarahura ngoro iria ikuga ne ndarega gwitikania na kimera giki ne ndarega kuina rwimbo ruru ringi ne ndarega kuruta wira uyu ringi thiini wa ritwa ria Jesu gutira makania ni amagwikirire gutira makania meciria maku no umuthi ndienda etagwo transition kana etagwo transformation ya gucenjeria meciria maku woingirwo ni meciria ma Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tondu baruthi mundu wa Ngai o ndagika ino angĩingĩrwo ni meciria ma Ngai angiona Ngai uria he mũrata witũ na watwĩraga atiriri ati we ekaga maundu ma Ngai Ngai eke the rest ni amenyire atiriri ati ni kuri kimera kia Ngai we agatigana na kimera giake agathie he kimera-ini kia Ngai tondu ni Biblia yuga in a due time I'll make everything to be beautiful na rio ndoka kwira andu a Ngai gutira makania uririte nginya gutira makania wena ruo nginya gutira makania ciana ciaku cikarite giconoko-ini miaka igana atia no kire kiho ni atiriri ni ukwimenya no tauku umenye ni kimera kia Ngai wehere kimera gia itura rianyu wehere kimera kia kansa na mya kura andu metekanagia na kansa ya family yao twenduka makia guku gwitu ri tukoragwo tuhana uguo noguo niguo tuikaraga na gwitu uguo niguo tuhana na mbari no itu tukoragwo tuihana uguo na tuikarite o no ndoka gukwira mundu wa Ngai utanamba gukua ngoro kiu kimera kia atuma okwe ngoro ni giaku no ni kiuri kimera kia Ngai tondu ko gutire kimera kia Ngai baruthi Ngai angeri atarura Bible hari ugite atiriri mutigatangike ngoro angikorwo mwihokete Ngai na mukanjihoka uguo Jesu atwirire thiini wa John chapter 14 from verse 1 akiwa mutigatangike ngoro angikorwo ni mwihokete Ngai na mukehoka Kristo koguo andu aya Ngai na Kristo na Roho Mutheru ni mena kimera giaku no muthi twenda gwitikiria Ngai akuingiria thiini wa kimera-ini giaku aguteng'erie thiini wa kirathimo-ini giaku akuhanyukie akuingiria thiini wa kimera-ini kia Ngai baruthi no gutire murogi kana mundu mugo kana muraguri kana tho engikuruta kimera-ini kia Ngai kimera-ini giaku andu no makurute kimera-ini gia itura andu no makurute kimera-ini kia arata no makurute andu magwikira mathabu ona kimera-ini kia bosi waku ora kimera-ini kia bosi no makino boiga ati urateng'ateng'erio ukinyio haria Ngai aigite kirathimo giaku urateng'ateng'erio ukinyio haria kirathimo-ini giaku koguo Ngai ni ataraga matuko na mahinda akona mundu uyu wakwa ri ni ari na kimera giake arikio gigiakwa ni Ngai ungithoma thiini ibuku ria Ecclesiastes koherethu ithatu kurutia mweri wa mweri irauga atiriri ngicoka ngiona ni kuri there is a time and season na gikoni kuga atia ni kuri mahinda na imera thi wa riua ati ni kuri mahinda na kimera akiuga ni kuri hindi ya guciarwo na ni kuri hindi ya gukua koguo ni kuga atiriri ihinda riu wi thiini wario ri nduratura tene na tene ruo-ini ru wi thiini waruo ri nduratura tene na tene maithori macio urarira ri ti ma tene na tene uranindika o wihungure hanini wone kimera kia Ngai Ibrahimu arakoriwe na ruo ruingi muno Ngai amwirite arute Isaac o hindi ino athi kuruta Isaac Ngai akimwira dare not ndukagerie kutihia mwana ucio akimwira wihugura ni ukuona ndurume kihinga-ini o hau nona o hau thiini ucio o hau ruo-ini ruu o keha-ini kiu o maithori-ini macio ni o hena kimera giaku
Rĩu kĩrĩa ngomekaga endaga gũkuonia ruo handũ wa wone kĩrathimo, endaga gũkuonia maithori handũ wa kuonia gĩkeno, endaga gũkuonia gĩkuũ handũ wa kuonia muoyo. Mũndũ akirogwa akauga tondũ ndirĩ wĩra nĩ wathirire, ndirĩ ũrĩa ngwĩka, mũtũrĩre nĩ wacenjirie, nĩ ndeciria gũcoka Kenya. Ũtaneciria gũcoka Kenya, ririkana kĩmera kĩa Ngai kĩrĩ hau gĩgũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩmera gĩkĩ waingĩra thĩinĩ wakĩo, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma mũtũrĩre waku ũcenjie, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma ũkona ũira wa mũtũrĩre waku na rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Farothi ndĩrenda tũthomere kiugo kĩmwe thĩinĩ wa Judges chapter 6. Judges chapter 6. Na mũndũ wa Ngai that season, tiga kũingĩra kĩmera kĩa mũthuri, tiga kũingĩra kĩmera kĩa mũtumia waku. Farothi ta njĩra ĩkorwo Ayubu nĩaingĩria kĩmera kĩa mũtumia, amwĩre reke tũrume Ngai. Andũ akinya wakauga apana, ciigana nĩ ciigana. No ndinakwĩra atĩ ciigana uma gwaku nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndirakua ngoro, hena kĩmera gĩakwa, na kĩmera gĩakwa no nginya kĩrũgame, na kĩmera gĩakwa no nginya kĩhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Judges chapter 6. Judges chapter 16. Oh, chapter 16. Yeah. Ũgũtũthomera ũthiũrũke tũmĩhari tũigana ũna, ũthome hau kĩanda, amba wambie mo nĩgetha andũ matikore. Judges chapter number 16 verse 1. Mũthenya ũmwe Samsoni nĩ athire Gaza, akĩona mũmaraya kuo, agĩtonya gwake nĩguo akome nake. Andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩrĩ, Samsoni arĩ gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau, makĩrara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene, nao matigana kwehera ho ũtukũ ũcio. Nĩ ũndũ moigĩte atĩrĩ, rũcinĩ gwakĩa nĩ tũkamũraga. No Samsoni akomire kuo nginya ũtukũ gatagatĩ, agĩcoka agĩũkĩra akĩnyita mĩrango ya kĩhingo gĩa itũũra rĩu inene hamwe na itugĩ ciayo cierĩ, agĩcimunyanĩria na igera ciothe, agĩcigĩrĩra ciande, agĩcitwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩng'etheire Hebironi. Thutha ũcio nĩ aroga mũhari wa kenda. Na andũ mehithĩte thĩinĩ wa nyũmba rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Samsoni ũrĩ mũkore nĩ Afilisti. Nowe agĩtuanga icio na ũhũthũ, o ta ũrĩa rũrigi rũtuĩkaga rwahutia rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Nĩ ũndũ ũcio hitho ya hinya wake ndiamenyekire. Nake Delila akĩra Samsoni atĩrĩrĩ, nĩ ũnduĩte mũndũ mũkĩgu, ũkahenia. Ndagũthaitha njĩra kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩnjoha wega na mĩhĩndo mĩerũ ĩtarĩ yahũthĩrwo, nĩngwaga hinya nduĩke o ta mũndũ ũngĩ o wothe. Nĩ ũndũ ũcio Delila akĩoya mĩhĩndo mĩerũ na akĩmuoha nayo. Hĩndĩ ĩyo andũ mehithĩte nyũmba thĩinĩ rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Samsoni ũrĩ mũkore nĩ Afilisti. Nowe agĩtuanga mĩhĩndo ĩyo kuma moko-inĩ make o ta ũrĩa angĩtuanga uthi. Delila agĩcoka akĩra Samsoni atĩrĩrĩ, nginya rĩu ũkoretwo ũkĩndua mũndũ mũkĩgu ũkahenia, njĩra kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, ũngĩogotha makundo maya mũgwanja ma njuĩrĩ ya mũtwe wakwa ndigi-inĩ, ũcirigĩre mũtambo-inĩ wa gũtuma tama, na ũcirũmie na higĩ, nĩ ngwaga hinya nduĩke o ta mũndũ ũngĩ wothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa akomete rĩ, Delila akĩoya makundo mũgwanja na njuĩrĩ cia mũtwe wake, agĩciogothania na ndigi, na agĩcirũmia na higĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩta o rĩngĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Samsoni ũrĩ mũkore nĩ Afilisti. Nake Samsoni akĩarahũka toro, na akĩgucia higĩ ĩyo o na mũtambo ũrĩa warĩ na ndigi. Agĩcoka akĩmũũria atĩrĩrĩ, wahota atĩa kuuga atĩ nĩ ũnyendete rĩrĩa ũtangĩhoka? Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ũnduĩte mũndũ mũkĩgu, na ndũrĩ wanjĩra hitho ya hinya ũcio waku mũnene. Nĩ ũndũ wa ũrĩa amũgiaga na akamũtindĩrĩra mũthenya o mũthenya, akĩmũnogia o nginya hakuhĩ gũkua. Nĩ ũndũ ũcio Samsoni akĩmwĩra maũndũ mothe, akiuga atĩrĩrĩ, mũtwe ũyũ wakwa ndũrĩ wenjwo nĩ ũndũ rĩ, nĩ ndũire ndĩ mũnaziri wamũrĩtwo Ngai kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Ingĩenjwa rĩ,
hinya wakwa no unjeherere na njage hinya nduike ota mundu ungi wothe riria ndirira amenyire ati ni amwira maundu make mothe agitumanira athani a Filisti kimera atiri cokai rita ringi rimwe ni undu ne njirite maundu mothe ni undu ucio athani acio a Filisti magicoka makuite fedha na moko akenderira agituma Samson akome ciero-ini ciake agita mundu umwe amwenje makundo mothe mugwanja manjuire yake nao makiambiriria kumutoria naguo hinya wake ukimuma hindi wake mwira atiriri Samson uri mukorene ya Filisti na akiagukira kuma toro agiciria atiriri ni ngumanja o tatene na nderibe ndiohore no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire okay. Hindi ya Filisti makimunyita na hinya makimukura maitho na makimuikurukia Gaza makimuoha na minyororo ya gicango na makimuiga athiage ngano ari kuu njera athiage ngano ari kuu njera no riri njuire ya mutwe wake kiambiriria gukura ringi thutha wa kwenjwo hau no riri njuire yake gicoka gukura ringi kana kumera ringi thutha wa kwenjwo kiru kio kiangenia tu ati kimera kia Ngai giakinya ona angikorwo thu ciikite atia twathoma uhoro wa Samson na Samson ndio igocokera muno tondu baruthi andu aingi ni moyo uhoro wa Samson na Samson he kiugo watamuka kirito muno ndingihota gukigweta kiambitio na mumaraya oguo baruthi uga na kiugo kiu Samson athi kuori he mundu wa NGAI ndorie study no hakuhe na handa huburia kiu nigetha ihumbire thimu ndikahene riwa na kiugo kia ngari mbere nda kuga study ikuhia tuhorerwo aya gioke oka nege sawa gacokeria Ngai ngatho na ngamuteni tondu wa wihokeku wake na hindi ya Samson eciri ni kimera giake agwiriire ruo-ini akigwirira maithori-ini akigwirira kieha-ini tondu we hindi eciririe nderira ni mutumia kana agiciria ni kirathimo kana agiciria ni kimera giake umenye Samson ambite kwenda muiritu umwe na aciari a muiritu ucio ri magitigira Samson ni uri ari na hinya makinengera mutumia wa Samson mundu ungi koguo nderira yari option getiari kirathimo kia Ngai getiari kimera kia Ngai nderira ari option na ndio Samson yoire nderira ari nderira ndari na batongi he Samson ari na bata wa kumenya atiriri irathimo ciake ciumaga ku arutaga wira atia no naga indo ciake ati hinya wake umaga ku otio wake umaga ku nigetha thie America ri ekiri atia nigetha thie Gafu ri ekiri atia nigetha kinya hau akinyete ri nikiekire kimera kia nderira kana kia ngoma giukaga kumenya hari ari hinya waku umite nderira akiheneria Samson nginya akimukomeria ciero-ini ciake niki ngwiraga ni nditigirite andu aya kero tu mwathani akumia abari aiguira ringi bibia yuga atiriri amwingici arema ri guku kungi ndamuigagirira ciero no amuigira ciero-ini agicunga na akirigo gwiciria igirwa ciero athire ina koma agirigo baruthi atatuhunjie wewe urahunjiria andu igana mathathie ina koma mwathani wa kigongona tondu tho yaku yathaga haria weakness yaku iri nigetha ikunine na he mundu wirire uguo ndinamenya no wirire uguo he mundu wirire handu tuma wamwira atiriri ndarika wirire he mundu wirire atiriri onye mukona itaraigwa mukiaria ngirite uguo handu no gwiciri ngwiciria no ngimuthikagiriria wamwira atiriri ati ngoma ri ethaga weak ya mundu ni agwethaga maundu mothe no ndakoragwo getha uria angiguteithia enda kumenya the weak point that is it na kuo nderira akigeria kuhita Samson ndakaingira kimera-ini kia Ngai akirehe kimera kia hinai nora mohoro ma hinai akimwehera kimera kia hinai akimukomeria ciero-ini ciake akirigo goko kungi Biblia ndirauga no irauga na nikio ngwira baruthi ketoti okay
Ketwamba tutige icio mitambo-ini no riri he kindu wagereire kurana maguru angiko he kindu nditigirite ni ui na ni ngwiraga mira Mr. Baina ni nditigirite muno ni nditigirite tondu yake menyerera nderira ndakaigue tuna Samson muhingisa imagine mundu urathiirwo ni Ngai gucerwo Ngai na mia kwanja manu ndari mwana aumirirwo ni muraika akirwo atiriri ni ugacira mwana na agetwo Samson nikio nona Sadi ni ngabundithia maundu marito muno tukihoera ciana nigetha andu mamenye atiriri marito maya ari na nikitu ndikite gaciana na twamuraga ciana tondu mwana ahitagwo na njira yothe na aciari mangirigwo kwamura mwana kana kumurindimu no agatungana na nderira ungimenya kwenu ni gwa gathikati magageterera establishment ya mwana waku ukagaragia kuhita mwana nginya wiciragia kuraga moiretu ucio mena mwanake waku na nderira akeherio kimera-ini kia Ngai akeingirio kimera Samson akeingirio kimera-ini kia nderira Tharuthi ni kuri andu maracaya ni kuri andu mararira tondu maingiririo kimera kiu mari ni aratao maingiririo kimera-ini kiu mari ni andu aria meciragia ni andu a kawaida ukioya mundu ukimuoya umuthambie ndwamenya ni njimbiri irendo handu namenya njimbiri ungimiikia mai-ini ugiciria ni kumiuraga ni akweherera Nderira agikora Samson akimwehereria rita ria mbere ria gatatu ria kana ria gatatu akimuigirira ciero amuigirira ciero-ini agicunga akiriganirwo akiingira kimera-ini gia thu akihera kimera-ini kia Ngai mundu arathiirwo ni agaikara wega mundu arathiirwo ni akagacia ta njuriria athikiriria aya kana Biblia Paulo eria Timotheo atiriri singatia sana maneno ya kinabii iliyo neno mbele yako mbele ya mataifa wengi urore ciugo cia ũrathi Samson aigirwo hau akirigo na akiriganirwo agiukira ũguo agikora ndarĩ njuĩrĩ agiukira ũguo agikora ndarĩ njuĩrĩ na njuĩrĩ nĩho hinya wake wari nĩ kũrĩ andũ haha merigirwo kĩroho magiũkĩra matirĩ athuri magiũkĩra matirĩ atumia magiũkĩra matirĩ Ngai magiũkĩra matirĩ wĩra magiũkĩra matirĩ rũciũ rwa na arĩa mamarĩire nĩ arĩa marĩanagĩra nao arĩa mamaninire nĩ arĩa manyuanagĩra nao arĩa makwĩkire ũguo ekire warutire mũndũ Kenya ũkĩmwĩta Amerika akũrutire nja thaa ici wĩ mukimbizi na wĩ Amerika na nĩwe wagũkora tiga gũkora nĩ wamwĩta wamuhe marũa wamũgĩra wamũrehe gwaku no toĩ oka kũhukia kĩmera kĩa Ngai mũtũrĩre waku ũgĩcenjia mũgĩhiko gĩaku gĩgĩthira okorwo ti kĩhiko rũciũ na kĩoneki gĩa ciana ciaku gĩgĩkinya mũico na gĩgĩthira na gĩkĩhuka na gĩkĩriganĩra ũtũraga na maithori ukiuragia nĩ nginya rĩ Ngai ũkandirikana we nĩ woĩ wĩ kĩmera-inĩ kĩa Ngai warora ciana cima wĩra warora ciana cimi hiko-inĩ nĩ ihikanĩti na ikahika ũkĩrega kamũndũ kamwe tu in the family na rĩngĩ kamwe nĩ ka family yanyu kangĩ nĩ kamũrata kangĩ mwathomaga nako kangĩ nĩ kamũndũ ũrenda gũthambia nĩeteithie nako gakauga wĩtua nyakĩega nyamenya nĩ ũkuona ũrĩa tũgũgwĩka wamurehe moko-inĩ maku agĩgũtua mũribe ndio niĩ marauga atĩ maretwo mũribe thikũ ici agĩgũtua mũkimbizi na agĩtũma mũtũrĩre waku ũgĩe na ruo agĩtũma mũtũrĩre waku ũgĩe na kĩeha angĩ marehire mũndũrũme Nairobi kana ũkĩrehe mũndũrũme kũrĩa ũkoragwo agĩkũgarũrũka na agĩgũtiga werũ-inĩ werũ ũtarĩ mũndũ ũngĩkũruta andũ othe monanagĩrĩria no ũrĩa nĩwe warĩ na ngari itũra rĩrĩ ritũ no ũrĩa nĩwe wekaga ũna aya nĩo maugaga itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ wateithirie nĩ kũrĩ andũ warũgamirie magĩkũgarũrũka na magĩcenjia Nderira agĩgarũrũka mũndũ wĩtagwo Samson Samson ecirĩtie Nderira nĩ kĩrathimo ecirĩtie Nderira nĩ kĩmera gĩa kĩrathimo no ndoĩ nĩ ruo rwa mũkora mwarĩ wa ithe witũ mũndũ ũrĩa mũrĩtwo nĩ Ngai o hĩndĩ ĩyo agĩcenjeria mũtũrĩre
akienjwo njuĩrĩ na nĩho andũ aingĩ andĩarĩria nĩmenjirwo njuĩrĩ ciao no ndoka kũmwĩra gũtiramakania cienjirwo nĩ barũthi gũtiramakania mwenjirwo no menya njuĩrĩ nĩ rĩrĩ. It is a source of your power. It is a source of your income. It is a source of your joy. It is a source of your everything that you have. Ya kwamba kiria kwina kio thaa ici mundu mwe arage wale kora maracokera ya turauga source of power. Wile tuishe mwale hera irio mwale akira thimo igaruga source of power. Delira ndari na batana kindu kingi endaga tu omuonie mundu mweri aretire muratawe aramurehe Nairobi. Okay, niĩ ndĩna wĩire tondũ nĩ andũ njũĩ ndoĩ thitima ĩyo rĩ no menya hau ũnengeragwo thitima tokeni ĩgakorwo tokeni mita nĩ ya kũndũ kũ no ndũĩ no ũyũ ũka rĩ mũndũ wa Kenya magĩũka na akĩmwĩra niĩ rĩ nyamũ ĩno ndekereirwo haha no ndĩacokire kwĩrwo nĩ ya Naivasha maraikara agĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ witũ wekĩra nguo ciakwa nĩkĩ itakũhete rũtha Kimera riu ukwenda njikire nguo iriku rita ria keriri agikwana arehire mundu rume nyumba ararire kanitha na me arara kanitha na ni murata urarehire akimukiririria agikiriria wiki ithatu agitugana murata ungi akimwira kone ni no kumwikia nja muthenya uria amwiriye ndakuhe thiko ithatu wifange tondu riu ni ndirikomaga nja na wewe na mundu rume guku mucii na ndirikomaga nja na nini ndariha nyumba na ndagwetheire wira uyu athire ogwa Kenya Power akimwira ni nguka kumuonia handu thitima iyago na muke muone mundu uria turaga iyaga thitima murata waku murata warerutire gicagi woka ndari rucio rwao wamuonia gacira athererwo ni utheri acanuka gugukira tondu ona wi mukegu uturite miaka ona nduri wona mundu na maihurite arume guku marahiukia mifuto from there akimwitira andu a Kenya Power amwitira andu a Kenya Power moka uguo andu a Kenya Power makamba ku disconnect thitima agiuka agicokia na tiwe ni uyu wetirie andu a Kenya Power tondu ni okana mundu wake agicokia oyo akiumira wira hindu yarutaga ne gukimenya thitima ni kurengetwo na ciacoki mundu wa Kenya Power oyo akorirwo etoro akiona andu a Kenya Power ne maingira ori mwana mucii akirwo turarenga uturite wirite thitima na number 2 twarenga thitima mahitia manene urecokeria thitima koguo we okoretwo we muici wa Kenya Power mwari wa ithe witu arakinyitwo na aragithi twaro haria maboko na ndanatwirwo mbeca nyingi arerirwo arihe Kenya Power milioni 4 just 4 million oko ti uguo ni wakemenya haria ri ekoria machako sikujera atumia mundu uria weciria newe kumbe ni Delira ndari na bata nawe akoragwo giethane na kimera giaku nigetha akihuki Biblia yuga mundu gwitwo Samson akimunywa njuĩrĩ yothe mokire mundu mucii akiagithia ciana ciaku thayu akiagithia nyumba yaku rucio rwaku agituma urugamio wira ungi ukimwita na mya kuri America uria twekaga ni twethaga mundu tukahikania no koti kukihikania kia mai hanini kia tukomwe agara mundu ne maratathi ukimwe maratathi warikia kumwe maratathi tubegwa maikara yako wao uria wethanaga na imera kimera kiu kunyitana nake uguo ukauka wira ni karugama na kuona another job in diaspora nation. It is a miracle. Andu aria weciragia akienjwo njuĩrĩ yake na njuĩrĩ yake hinya wake ugithira ndenda kwareria andu me haha hinya waku ni wathirire ohoti waku onegwetha kiugo kiu ohoti wa gwika maundu tondu no ukona hinya wa mwiri no nduri no ohoti farothi tore magwo ni kumbuka tondu tutire no ohoti wa maratathi ma visa ngari kana hemo nene witu wathire kuu ekirite thuti no hau ne wakorire ti thuti endaga kuria kuria ti thuti endekanaga kuria kwendeka Ngai kana thina thuti mwathani Ngai agoco no ohoti uria winaguo taru ni keke ndigagiriria ni njaya Ngai atiriri mwathani hindi ukahero ya ministry ni ndi kana ngomage
na ngwiciria ngoma roraga karaini kau tondu nio inginyita rori ya maguru 22 kana maguru 18 mabarothi mungeje kanitha ingioneka Sunday ingihinga ngari na Nairobi ugo ngamihuria haria kiria globe ndamihinga ugo globe ikahura miruki nganyitwa mwena masamaina no nyamutingera kajikara central ihinda iraihu ngaujia 30 minutes kama ile gucietio ne breakdown yakinyo kule police station ngamera ni agika ati akejokie mipira ngaruta faini niona ni cash bill thiko cia process nginya na thiko igiri no me ikora thini hindi yo ira process na thiko igiri ni ndo disciplinary kengwira ti horo wa magoti magwitu Kenya uraikario thiko igiri ni getho kona disciplinary ya utige kugetha kana thirikari na hinya wa Samson yo kirutwo wothe no kire kirangeni atiriri andu acio Delila na tho cia Israeli igekena ikiuga KIMERA kia moro wa ithe witu na KIMERA kiao ni giakinya mwisho no he kindu matoi kio kiwa tuthomera kia mwisho nayo Biblia ikauga ona indio makiambia kugethithia na guthithia Samson ngano odumwe matoi ati njuire ya Samson ni ramera ringi ati ni kuri na KIMERA kia Ngai ni moi kurenga njuire ya Samson no matioi formula ya Ngai ya uthagira kumeria njuire mwari wa ithe witu haria Kenyatta Road Croton Estate ri aroneta KIMERA ureko babani aroneta KIMERA riria ciragucirio 700 aramia gikitirari KIMERA mwathani akomie history kurani hwaini ya madam murata witu ri etagwo Eunice irakonirwo 700,000 na ndakoreketwo ngere no menye eritwo ni murata ana no ni mutumia uri ndo magereri gwitu kanitha-ini aringikire kanitha-ini tinya wa Ngai wa muguithiri ni akajia ino visa ya Canada ni raumire nigukuonia haha ngamira yatu hau kigongona-ini ngamwira easy trust ni visa ngamira ya ngatuma ndio kigongona-ini deliverance service wathi ni ukomera deliverance service ngatuma kwi mundu wa embassy akajia riri iratathi rithondekeirwo ngorogoni mwana wa ithe itu akaguthathi kigongona-ini tinya mugwanja kana matano uciarirwo atiriri reciritie ni KIMERA mwari wa ithe witu uciarirwo atiriri endia mugunda akiendi mugunda akiendi indo ciothe cia nyumba agioka guikara kwa mwari na nĩ njĩra yatuthikĩrĩria agĩũka gũikara kwa mwarĩ taũni agĩtara thikũ tondũ ena visa ika nĩ ũcio macemanirie na ũcio mũrata wakwa tondũ mathiĩ gũcemania central arĩa makonetwo nĩ mũndũ ũcio rĩ he mũtumia ũrakorirwo ndeti indo ciake ciothe etereire kũmbũka umwe warĩa makonetwo nĩ amũrikani ũcio wagũire kanitha gwitũ na nĩ thimũ yakwa yathira mwaki no rĩu ũcio nĩ mũruge konete kakoni nginya ahĩndi borithi iramũrĩka mbũra nini hata wewe oh my God mwana wa ithe witu ũcio rĩ anyonire visa tũtigane gũkũri visa ĩno twekĩra thimũ mwaki power bank nĩ ndĩahire Mr. Maina na ndĩrĩa yacokia ĩrĩa ĩkuagwo na kĩrĩa Mr. Maina bagi ĩgera mũtũngi rĩu kaĩ mwana wa ithe witu aronete KIMERA aronete KIMERA aneana 700 nĩ mũrata na nĩ mũrata to make the matter worse ona mũrata ũyũ ndaroi koguo mahũthĩrwo erĩ ho oye na ngwĩci ũcio oya gũthoma 6 oya gũthoma 7 na tondũ mwana wa ithe witu ũcio anyoneire kwa barothi agĩũka deliverance gwitũ kanitha-inĩ rĩ ũhũrĩre thimũ ndekĩra thimũ mwaki ũrĩa ndakwĩrĩire visa kĩgongona-inĩ ĩno ndamĩtũmĩire kwa kĩrĩa kwa mũndũ njũĩ andũ magũthĩtwo fake by the way kwĩna mawĩra maingĩ mũno Canada na ũguo kwĩna mawĩra maingĩ nĩguo kwĩna maagent maingĩ fake na ngwĩci nĩ mũronire breaking news kũrĩa Canada andũ matuĩkĩte homeless ndiũ kana onire nĩ maumĩte gũkũ Kenya na magathi Canada but they are homeless maigĩtwo handũ maraurĩrwo nja ta mbembe andũ memenyerere mũno tondũ my sister ũcio arakonirwo wega kahora kamũthako very easy gũcoka gũthiĩ kũrĩa akoneirwo rĩ gũtirĩ mũndũ akorire no kadeski kamwe gatigarĩte akarigwo gũkũ nĩkuo kũraihũrĩte andũ na fairũ na laptop akarigwo kandora tondũ akorete laptop metha-inĩ ciothe athiĩ akora ai no mũndũ ũmwe akora nĩ harĩa itangĩkũrĩrĩria wabici ĩyo kana ĩ haha on air tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nginya ndatũmĩire nginya mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe akĩmũhakikisha na akĩmwarĩria akĩmwĩra aringĩkĩire hau twathiĩ wabici ambire gũthithina augaga Ngai nĩkũ imagine kĩgĩna kĩrĩa gĩeka ũmenye mũgũnda wothe nĩ mũthiru indo ciothe nĩ wendeti wĩ kwa mwarĩ guo kũrĩa ahikĩte wetereire thikũ 14 cithire
Omboke. Tondu roiga uguo nani hindi ya passport ri. Onde ikarite ngari go atiriri. Ati ndake njira atiriri. My brother, sasa iko third floor. Kila ujinga shero atiriri. Hata imeteremsha second floor. So kesho inapelekwa pale City Square Ngaruiya. Handu hao ndehero atwara City Square ndibigire poster yake. Njire kegwire. Koi. Watu wetu. Bo hata gwiciria ni KIMERA gikinyu. Gikugaruruke. Ma ndukanone tari KIMERA. Okay, andu mahota kumena. No reke ndimere mo muthi. Uroraga mundu uri urarehe hakuhi nawe. Yes. No eciri ni KIMERA. Ukore ni nderira. Ndakwira. Akuninire nginya KIMERA giaku. Na muico akohererie ohoti wa guthi na mbere ringi. Ohoti wa gukarugama ringi. Ohoti wa gugati. Rwimbo ine gwatiri ni Charles King'ori. Watwari dake gwitu kanitha Sunday. Aina rwimbo kuga ati ni kiriga. No akauga atiriri ati hoya riake na munyaka wake ni akarugama ringi. Ati mende karikiriria uru. Ona gikorwo ambia uru. Ahoya Ngai ndakanarikiriria uru. Mundu gwitwo Nderira akintunya Samson ohoti wa guthi na mbere, ohoti wa kurugama na nginya ohoti wa gucoka itura ria. Nabia Samson yakureirwo kuria kwa Filisti. Kuguo Samson ndari no ohoti wa gucoka kwao, ohoti wa kurugama, ohoti wa kwihanda, ohoti wa guthi na mbere. No kindu kimwe kirangenia thone cioi haria cia kuninira KIMERA. Thone cikiraga na ikageithania high five. Thone irekanagira na igatheka ikauga uyu ndakarugama ringi. Ikauga uyu ndene rucio ringi. Ikauga uyu ndakarugama rikanari. Makariganirwo ne kuri Ngai wa KIMERA kingi. Mane kuri Ngai oyanaga KIMERA. Na ni hithaga hindi ararehe KIMERA. Ibe yuga hindi mathekaga. Njuire ya Samson ikimera ringi. KIMERA gia keri. Hendio marakene no wathira. Hendio marakene makauga ndukaka. Ndukarugama ndukagacira. Iyo njuire KIMERA ringi. Hendio marauga ndukarugama na ndoka kwekereria grace thiini wa ritwa ria Ngai the Morio na Roho Mutheru iguru ria muturire waku ati KIMERA kia Ngai nikio gikiuraingira. We are serving God of another chances and another season. Ngai wa KIMERA kingi hendio marathekere tondu wa Samson. Hendio marauga ni mamukurie tondu wa mbere mamwenjire njuire magicoka makiuraga kioneki tondu njuire ni hinya wa Samson waikarite na mo maitho ni kioneki. Koguo gwetho ciokaga ikamenya ni cia kwehereria ohoti na ikoraga kioneki ikauga ni wathira na ni wariganira. Koguo ni kuri Ngai wa KIMERA kingi. Ni kuri Ngai wa KIMERA kingi. Wow. Gotira makania ria baruthi magwikiti. Gotira makania makorageire kioneki. Gotira makania makonineire hinya no hoti. Gotira makania mathire kuria ganga kana kuria araguri. Kio kinya ni KIMERA kia Ngai. Biblia yuga ni Ngai. Tatuthomere thiini wa Psalms Isaiah 44:25. Hau no turarikiri. Isaiah 44:25. Isaiah 44:25. Ai mundu rajuri ngoragwo njigite Biblia yako. Iko meciria ine. Isaiah 44:25. Nenie giragiriria ciama cia anabii a maheni. Nenie giragia ciama cia anabii a maheni. Na waraguri ngamatwa irimu. Na waraguri ngamatwa irimu. Ninge ngagarura uge na waria ogi. Na ngagarura uge waria ogi. Ngautua irimu mutheri. Ngautua irimu mutheri. Orekagia ugatia mundu serious ya gatheka. Ati Ngai niwe wekaga ati no kiragia ciama cia anabii cia maheni. Na no tuaga araguri ki irimu. No wena ya Githwairi no twethere ya Githwairi wiwe ya Githwairi uria icama. Aya ya Githwairi ikoragwo cama muno na ni ndakwira KIMERA kia Ngai kiingira agotiri muraguri kana mundu mugo kana magogona mothe mahinya mothe irekaniro kana mothamaki na reke ndenda kwariria nginya bururi uyu ri onoko wi Kenya. Itora riria ri onoko wi Kanyoni ka Mwangi wi kwa ndege wi gwita watia Icaweri wi kona ciothe ati gwakinya gutira makania mageretie kuhunia kioneki giaku nginya ate nizitanguaye ishara za waongo na kuatia waganga wazimu. Ni ndoma aganga magoroke
niwarudishaye nyuma wenye hekima, narudisha wenye hekima nyuma, na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Aha. Sio nege bireka maundu macio bona. Kimera kimwe. Atingire kimera giake kimwe. No aratuma agaga matuike aguruki. Agatuma uge wa andu othe ucoke thutha. Agathukangia maundu mothe ageka ati hau kenda. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu, ngakinyiriria kiugo kia ndungata yakwa, na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Hallelujah. Niumbiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Hallelujah. Kiu ni kimera ati kundu kuu kwari kumomore, kundu kuu kwari kwanange, kundu kuu gutiaturaga andu, kundu kuu ni kworagitwo hope yaku. No Ngai atanamba gucokia maundu macio mothe ri, ni nie Ngai ngiragia ciama cia nathia maheni, ni nie nduaga araguri aguruki, na riothe oge ngacokia hinya wao na uge wao na thutha, na timiza neno la mtumishi wangu. Na ndoko mothe gukwariria ati tuoka gukwasha in thiini wa kimera kia Ngai, thiini wa kimera kia gutira makania kana ni manzera kana ni agaga kana ni andu itora rianyu, gotira makania kana ni bururi kana ni thirikari, gotira makania kana ni araguri kana ni ago. Biblia rauga ndare kimera gia keri nitatimiza neno la mtumishi wangu, na nigucokia Yerusalemu na Yuda na gucoke guturwo ni andu thiini wa ritwa ria Jesu. Hatiri undu ungi baruthi, kiu nikio kimera kia Ngai twarehera andu a Ngai hwaini omo. Ngai wa kimera kingi, Ngai wa kimera kingi ndarikiti nawe oguo no kigerera ruo-ini ru ruothe ndarikiti nawe umira kimera-ini kia nderira uingira kimera-ini kia Ngai. Oguo Ngai no akuhe mwana utuire wethete mwana, but in case akue ndugakue ngoro, hena Ngai wa kimera kingi. Hallelujah. Imagine uhayo mwana akue wetarire matuko maingi, ati uturi miaka 20 utari waheyo mwana ucoke ukagia gakue. Ndugakue ngoro. Uture miaka mingi ufutetwo wira, kana utari wira, wone wira umuthi ufutwo next week, Ngai ndarikiti nawe, ndukamake, ni kuri kimera kia Jehova Ngai. Gure buroti miaka mingi uture weterire taito o riri yauma ukore ni harimirwo, nu warimire gwakwa mwathani. Kana ona taito atari roima ri ukore ni kwarimirwo, no ukore mundu wina taito. He mwana waithu turatuthikiriria, mugunda ni waku, no ukore mundu ungi wina taito, ukore mundu ena taito thutha wa kumieterera waturo mietereire, wakora mundu arimite araku ni ki ino taito, isa taito akwira tore tore gari litu akwira ni ki ndikurekia Kayele ndio watu dakia hapi ndio ndio wakanitha wa baruthi ikaigwa baruthi agetheka ikoguo no tangatha matangatho kwa kanitha waje ikore Ngai wa kimera kingi. Amen. Na nie ndanamuona kore Ngai wa kimera kingi ni hana nginyirira. That's true. Na mabaruthi reke ngwire angikwe kindu gitumaga mundu aihorwo ni thayu na thirwo ni kihangoro mani hindi Ngai wa kimera kingi oka eta mutumia uria mwaheire mugunda kuria gwitagwo atia njira ino ya guthie marindio thiete yo na kire haria beula tiga beula ino ingi marereni marereni mwana wa ithu itu cio aheirwo hau ri ari murife ari kiboi kuria oka guku kiboi akiuga ni akinya muico but Ngai amurorire in one. Very true. Mwana wa ithu itu an Kariuki ora ndoi andu akirete uguo mbeca cio ithe igathira andu me beura Ngai wa kimera kingi akaria na makauma hau magathi nginya Kikuyu makamutwarira taito makamwira taito ni eno ya 200,000 ogwe tari nduti ona nduru hinde mwe haria ruthuri ndaiyori ndeciragia muico wakwa no wakinya na ngiciria kimera ni giathira. Wow. Na ngiona nima ni giathira Ngai akerahuka. Njira tiga kumaka ni ndi Ngai wa kimera kingi. Oh my. Na mukira wakwa ti wa mundu wa kawaida. Akinjeruheria kimera
kogo ni okaga ringi na kimera kieru ni oka na kwaje oka na kina riri ukira kiria kia mbere oka kino hoti na gigaturia andu angi na stress gikama githia thayo nginya makambi gikite kiria kia mbere nginya makambi gukuigira igenyo makambi gukuringithanagia tondu Ngai ni acerete weciragia Ngai uria warehire kimera kwa Hana uria warehire kimera wa Ibrahimu mundu wa miaka igana rimwe mambiri kuga nginya ucio nonga wa mundu wa wira urakiuga uguo na he kimera ongireherwo muge u ni arathomire kanitha karia kang'ani mundu ti straight Ngai arokweruhiria kimera menda gukundauti makundauti amen Ngai arogwikira kirathimo na kimera eke wigirwo we wa Illuminati reke kwiragwo ni wigitwo ni mundu reke kuigirwo indo ciothe mahe riboti mahe habari ya kuongea mahe riboti reke Ngai akure kimera mahote kwaria reke matisho ni breaking news hallelujah reke marero mohoro mahina reke mage thayo mage toro tondu wa Ngai gukuririkana kiu ni kiega baruthi ati reke mage thayo mage toro ni tondu wa kimera kia Ngai moka makuria kuria urathire nigetha ukinye hau mara gutiri ungi mara ni Jehova mara gutigite ugwathinekane mara kugwithitie na makauga no wathira mara kwenjete njuire na makamunya maitho maku makamenya ni makuraga ni makwagithio hoti na ni makuragira kioneki makura maitho reke mone guoko kwa Ngai reke mone ciana ciaku ikihika reke mone ciana ciaku ikiomboka reke mone ciaku ikigura ngari reke mone wira wa Ngai thini wa ritwa ria Jesu Ngai arondirikana na ndigitengera agicerera ari angi arondirikana onani ati tondu ni Ngai wa kimera arotuma thu cia kigongona kia Ngai ikiria tunua twa we utari wahutia taito Ngai wa kimera kieru ni Ngai wa kimera kieru mwako ndwethira no tie kugera njira yaku tondu njira yaku ni gukuhingica igukuonia nduri na maitho na nduri na uhoti tondu warora njira yaku ndiri na njira yothe irakuonia kurathimo irakuonia kurugama irakuonia kuhotana no njira ya Ngai ndetagia fairo ndetaga ndwanyu na ndetaga rata amayaga kindu gitagwo mohoro mahina wira waku nduri haraya mwana waku nduri haraya taito yaku nduri haraya nyumba yaku nduri haraya tiga kuona na muonere wa mundu wa kawaida tiga kuona miaka ni thire ndumera mutumia Bishop Muthe na ngeraga ni kuruta uira wake tondu wa murehire Ngai ndararora miaka ndarenda kumenya umite ku ndarenda kumenya kana urai na biashara irahara ndarenda kumenya mwitainwo nao no uma ni ati ni aroka na kimera kieru tule nginya mutumia ndungata ya Ngai apostle ule huraga ngita ule watumia ogure ngita akwera kimera giokaga uguo makahe tukwaria giothe makahe tukuo kimera gigagucerera we imagine mundu wa Ngai tia kwimena nduririkane mundu gwitwo etagwatia Esther imagine Esther araringithania na iretu Susa aguko Ethiopia nomia Susa yabetie kuma India nginya ya Ethiopia eringithania na wakiuga am odd one out but tondu ni kimera kia Ngai mamuthamaki atururire akiuga uyu niwe ngwenda uyu niwe ngwenda ona rina irema moko na maguru sidirikanagia thogoro ria ndoimire ngoma huaga ihoni ngeongona na ikeno maratathi imagine muini wa rumba ugire atiriri atokana irathimo maratathi nigetha thigane na Ngai no ndoka gukwira onda wimitwo hoti ona ngikone makuukirie ona ngikone makuragire na magithiminde kaburi gaku ni kuri Ngai wa kimera kingi uria ukurehagira mohoro mahinahi akuringagira ukiama kimwe thu ciothe igakira ukana ngatho ciaku na njira na igutha rimwe he muino rwimbo inire atiriri no ru ni cemani ukoragwo ui ati ajohoraga muhotoro akahe maguru makwa ihenya ta thwariga cia megoma lego Naomi Karanja ati ajohaga muhotoro aihenya nina ya mugoma elewe uto tiro wega no chamani ule utoindagiro boru
twendaga kwe nigetha tuthi na mbere nigetha tuthi na mbere na niho ndakwira ati Ngai wa kigongona arokuhe kimera kingi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kiu nikio ndakuhoera umuthi tutanatungana kesha utuko umuthi na ibada ya Sunday ya kuhoera ciana rucini Sunday school dedication ya ciana na redeeming the firstborn na kirathimo gia ciana. No ngwire utanemena ni kuri Ngai uheanaga rita ringi gutira makani warengirwo njuiri no kiuragirwo kioneki Ngai ni aroka na kindu itagwo breaking news acenjie rugano rwaku ahethu ciaku ciuria na itwanda na komakana. Nikio Biblia yatwira no tuaga arogi aguruki na no tuaga ariogi agacokia uge wao na thinya akananga na agakiria ciana vya maheni akahingia kiugo kia ndungata yake. Grace irogukinyira muthenya wa muthi urwamukira utugi uyu urwamukira riri uyu mundu wa Ngai ndarekereria hinya wa Ngai ndarekereria hotani wa Ngai ndarekereria grace ya Ngai gotira makania njwere yaku yarengirwo ri gotira makania kioneki giaku kiarengirwo ri no ndoke kwario muthi ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni kuri Ngai wa kimera kingi kogoro na tota karugama kogoro na gatota kehanda kogoro arigwire ndukaika ndoke kurekereria utugi ndoke kurekereria grace we urugametio wera we utari wera we utari kurio kwambia we waye tukio ni mahinda nginya makogia maratathi ma wera we uturaga werirageria kuma Kenya uthie mabũrũri ma nanja we werirageria kugura mugunda we werirageria kugura plot we werirageria gwaka ndoke kurekereria grace na kimera kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndarekereria kimera kia Ngai the God of another chance Ngai wa ihinda ringi kimera gia keri thiini wa ritwa ria Jesu ni magoka gugucaria acio makomendire ni magoka gugucaria acio makoingatire ni magoka gugucaria acio makonyururirie acio methire kugwa gwaku angi wamateithirie angi ukirugama nao angi ukimaruta guku Kenya magikuninira kihiko magiguthukiria muturire mwari wa ithe witu mũrũ wa ithe witu utanakua ngorori ni kuri kimera kia Ngai ni kuri Ngai matu-ini uria heanaga kimera kingi ndarekereria grace ya kimera kieru ndarekereria grace ona kwi ciana icio nyuaga ona kwi ciana icio kwite ngoro ni undu wao ni uria makurumire ni uria makwirire uru ni uria ongereire ihinda iritu murata wakwa murata wa Mwathani ndoka kwaria ihinda ringi oh my father sharabakanda baboze karababoze ya karabaganda ribaboze mwini wa rwimbo akiuga heka ihinda ringi Fafa heka ihinda ringi Mwathani you are God wa kimera kingi ndaria kimera iguru ria andu aku ndaria kimera iguru ria miturire yao kuri angi managia na cioneki ni makwigurira migunda ni magwaka ni makuika ni makugacira ni magenya kamarwa na ritho riatha murata wakwa murata wa Mwathani no gikwo maundu moru ugithukangirio maratathi maku ugiterwo passport yaku ugikanjirwo passport yaku ikihurwo mihuri itari ya Ngai ndoka gukwira umuthi toria Ngai aturaga muoyo no tugi uyu wa muthenya wa umuthi Ngai wa kimera kingi arokurathima na gwika maundu mega ndaria kirathimo na riri wa Ngai na ndarathima muturire waku aria arwaru Ngai amahonie aria matari mawira Ngai amuhe mawira aria mutari maratathi Ngai amuhe maratathi aria mwe guku Kenya mutari document na mutari maratathi mwe Africa na muretha njia ciothe cia wagiriru may God of another chance atekire gukuhe kimera kieru na gukinyiria utugi wake na ni thiini wa Kristo Jesu na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio Mwathani twahoya na twetikia ati Ngai ni uratuhe kimera kieru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Hallelujah. Yes. Ngai ria araheana kimera kingi. Amen. Ndugakue ngoro. Wegirie maithori. Wegirie maithori. No riu marakuona. No hindi mariagaga cia kwaria. Marikuona magakira matarairia manaria Ngai erohetie kimera no muthe matarenda gwitanio nawe no kwirimwe makageragia gwitanio nawe hindi makoiga ni wetiire ndi kurigwo mangitania nawe atia kuna maregete matiamenyaga he Ngai ugoka
Ngai ari Ngai waharagiririe ihinda ringi omo you are done for hey dogi atiriri anga no guko twahunjire kihunjio no aturi kogwa ni ndagwite no ni ndokirire tigai kunjetha haria ndagwite kwa yaugire atiriri ati tiga kunjetha haria ndakwirire njetha haria ndariukiire ndaumirire tiga gwetha hau ndagwire ni ui haria ndagwirire ni ui haria ndathirire ni ui haria ndakurirwo maitho ni ui haria ndenjeirwo njuiri no he hindi njetha haria Ngai anginyitie kirathimo-ini giakwa na akandathima. Very good. Amen. Amen. Thank you so much. Kama tugete kire kariu ringi mutekerie kuruta offering to tuma kihunjo-ini na mbere kuhuthira kuruta offering 0710 180 200 0710 180 200 igo ciothe twahunjia ni wega kuruta offering nigetha ni njira imwe ya kuonania niwe connect na kiugo kiu gikuhunjagio kia Ngai wa kimera kingi 0710 180 200 iyo niyo namba ya Pastor Ngaruiya. Thank you. Good. Rikoguo ukiruta offering karibisha itha wa Shiko tondu ni ndona area na ndiragire na family guku hena ndona thiku ici agioka makuire kondo ngamenya muthuri no mutana na nikio iguaga muthuri agituika ate ni ahuruka family iria yaragira ni nyingi Uwe ndio Brian uwe ndio Brian na ndo wazi na mitambo hii muthuri ukuringana na uria hi atana hagari ni andu ingi makoma mwereri kungirukumire andu aria ana handari andu ana handa nune ni kwanje ingi matongoria haria andu mangiarana ingi no tumirie na ri na matura rithi kumira kagundu giro ekira wewe mwana he andu aria mana rugamio ndio kuria thutha kundu kuraihu muno ma ni ndeciritie kumunengera mundu hau kanitha-ini amenyaga kiria ririaga na rinyuaga nginya agie maguru no riu ndirarigwo uria ngumwambia ko tondu ndatigire agura mitu na guku ndonyo njeru riu ni nguku ndiona yage family ingi wana tari no ndiramutwara ndonyo njeru tundurambirie gwaka riu no nginya ndimutwara na kuu nigetha anguithie mabati me hau riu ni aratake ni marori ma manene riu koguo salama aratake marori ma manene yeni nigetha tukue mabati maiga nona hau tutware kule ndonyo njeru mwana wa Adamu girira tikinge njiga ndirenda tonga ikomaga ni matarania na thina ndirega turamumeja nini uyu mwana wa Adamu girira girirwo ni hoyaga indo cia guthira mwene moyo kingi atikarike muko kia mujira kia atiriri wega na atiriri oraina rwimbo no aria mwina ori matiuwe koguo no nginya matere rwimbo ruko ita to international anthem oka utigania kivugo kia mbere ya kere na gatatu no we umane kivugo kiu kia ri umanete cirio thiini wa national anthem bas wacoka uge ndio marajire riu ndarui ruothe yote ndiure gwathire ni no akiendege oine wa kiendege gospel yes good adu kero ina haria kana thiini ungiambia kuria ndukanirwa gospel parikia ko ino kamuri ukinya tagateini ukarika na tere ni ruburu ni wakaini ruburu ni tagateini adu kega jita ko mina mala ta gaka kana ko karagia yes kana ko geto go microphone yes Ngai ni mwega tu muda heo gaka studio no mya na gukiria by the way riu gaka ni gute ya Ngai ikimera ni kuri kimera kia ihinda heri origo kanengera watoto gwikira haha takwira ndaririkana hindi mo ndathite kugura mugunda handu na wari wa mbeca nyingi na mugunda ucio watukenia muno ri muthuri ucio twaikara nake giikaro ri ni akenire muno na akiuga atiriri uyu ni Ngai tondu aturite agikite kwendia mugunda ucio na ateithio twawona ri ni kaundu very smooth na riu twikiguthania maundu make mothe no tugithi kuri twambie process iyo ri tugatagateini ri ni twogire twike due diligence or tuthia kumune mbeca twike due diligence ya riri reke tutume surveyor athia tuone taito na muthuri uyu ri haria mugunda uyu ri na surveyor twathie nake ri
Mugunda ucio kuma hare ucio muthuri ucio tweragiria ri. Uria sabe yatunirie ri. Wari kindu kilomita 2 kuma hau. Oi, KIMERA. Kuma muthuri uyu. Ire taito yene na aturite arĩmĩte mũgũnda wene. Kai. Na nĩguo rĩu arendia. Na nĩguo arendia. Wĩna rĩtwa rĩo taito ĩyo? Taito rĩ, nĩ marĩtwa mahanaine. Nĩ marĩtwa mahanaine. Rĩu ĩrĩ oire rĩ, we rĩ, taito cia tene rĩ, itiandĩkagwo ID number by the way. Ciandĩkagwo rĩtwa rĩa mũndũ peke yake, taito cia tene. Rĩu we oya rĩ, ndathiĩ kĩro, agĩka maũndũ maingĩ. Akorire atĩrĩrĩ, kuma harĩa mũgũnda wake ũrĩ, ĩkũringana na taito number. Na ũrĩa arendia ta igũrũ na thĩ KIMERA gĩkĩhuka. Kĩmũhetũkire ũguo. Na niĩ ngĩrĩ mwega na ndĩna thayũ na karibuni sana twĩgũkũ mwena wa Malindi. Twerwo kwaya master nĩ oka nĩ highly favored. Yes. Nĩ mandahĩte. Na he mũndũ wĩ haha na niĩ nĩngũmũcuka tondũ etagwo Regina David. Reke ndĩmũcukĩrie rũ haha. Aya. Akanyarĩkĩra kanjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ kĩhunjio kĩu kĩngenetie ngenete ta hiti. Nĩ ahĩtia mũno. Acha nĩguo kwĩragwo. Regina David. Atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu tarĩu arĩa maragweta kiugo kĩu hiti no ahonoku rĩu gwĩciria geciria nĩ kĩega. Ndageria gũcamania gwĩciria atĩrĩrĩ kaĩ hiti rĩ. Kego wenge. Acha. Yes, karibuni sana. Regina rĩ. Karibuni sana. Anyway, rĩu rĩ. Yes. Twĩgũkũ mwena wa Malindi andũ etagwo Mchangamali. Mali. Na twina Mr. Maina and of course Pastor Ngaruiya na gwĩciria mangĩrora thutha witũ nĩ mekuona he wĩra mũnene ũrarutĩka wa gũtigĩrĩra nĩ twekĩra fence na maũndũ marĩa mangĩ mothe marathiĩ na mbere na gũthondekwo mũgũnda-inĩ wĩ haha na nĩ tũcerire gũkũ nĩgetha wa mbere nĩ twokire mũthenya wa Furahi Day na tũgĩita maguta mũgũnda-inĩ ũyũ nĩgetha ũtuĩke wa kũgũrwo na tũtuĩke wa launch tukĩwa anoint na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na tũkĩwĩta Bethlehem City. Tũragia ũhoro wa Bethlehem Juda. Tũragia ũhoro wa Bethlehem Juda. Na tũkiuga nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũciarĩka thutha ũyũ na mekũriũka na tũkĩona twĩte itũũra rĩrĩ itũũra rĩa maũndũ rĩa iriũkĩro na itũũra rĩa maũndũ megũciarĩka. Rĩu koguo na rĩkĩmakia mũno tondũ the original itũũra rĩrĩ rĩretwo Mchangamali. Na kambuni ile redia nayo inaitwa Mali Mchanga. Mariland. Koguo Mchangamali. Mbona unaweza tena toto twethire ati guku. Rĩu nĩ rĩtwa original rĩa guku. Mchangamali. Rĩu Mchangamali ũyũ rĩ ndarendio goro. Mchangamali ũrendio raithi mũno makĩria tũtũramũnde ciringi 200 cash. Uri hena mieri 3 200,000 cash. Uri hena mieri 3 na kuma haha gũthiĩ Malindi is around 40 minutes. Kuma haha gũthiĩ Malindi town na ndĩreciria party ĩrĩa nene nĩ rami. Party ĩrĩa nene about 3/4 nĩ rami. Harĩa ũraingĩra corrugation nĩ gakuota tondu 3/4 nĩ rami kuma Malindi gũka haha party ĩrĩa nene nĩ rami kana ũraingĩra no gakuota kanini mũno makĩria ga corrugation. The beauty part of it nĩ atĩ kũndũ gũkũ nĩ very fertile. Ũngĩrora thutha witũ ũrona green ndiameka nyeki ĩyo tũkũruta gũkũ tũmĩtware Nairobi tondũ kũrĩa reke nguire. Nairobi mwatara mũgũtwarĩra ũũ. Korwo tũgwambĩrĩithagia Nairobi. Aca ndĩ no tũtwarĩre ithaka mau. By the way. Ndagwa Nairobi. Aca Tũgwa Nairobi ũgũthiĩ kũraihu. Thikĩrĩria nyeki ĩno ngamũtwarĩre irori 3 rĩ. Arabu no nyeki ĩno nĩ hũnu no nĩ kũrĩ nyeki hũtu. Ĩno nĩ nyeki hũnu. Kũguo kũndũ gũkũ nĩ very fertile. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia wona twanĩrĩra kiumia kana mũthenya wa Friday rĩrĩa twarugũririe andũ na wanganĩte metereire. Maingĩrĩte na ũru mũingĩ magachangamũkĩra kũndũ gũkũ na thengio tondũ angĩ nginya mararĩha cash mehereire. Kũguo twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria Bethlehem City ĩthiĩte gũthiĩ ngwĩciria akorwo ndũingĩrĩte Bethlehem City ũingĩrĩte kũ kana wetereire ki. Bethlehem City nĩ broti cia 50 by 100 iradio ciringi 200
cash urihe na mieri 3 kana 270 urihe na mieri 5 koguo mundu wa cash ni 200,000 urihe na mieri 3 kana 270,000 urihe na mieri 5 ucio ni mundu wa installment deposit makano shiringi 50,000 tu. Bethlehem City Malindi ni gwetereire thogora ucio ni inclusive of title deed maundu mothe magukarehwo na kirio kari na maundu mothe uhoro ucio gakorwo ri mwega na tundirahika hikongu tundiramenya muthuri wi hahe no horo mwega arenda gutuhe wakamwiria tuhete horo ucio mwega toria murataguo kana ingirite Bethlehem City Malindi tondu rire ti itura ria kawaida uhujare ni itura ria kawaida acha ni ti itura ria kawaida matangiona mbembe ci haha na riri wa itura yes ni ho ndageri gwetha muthuri ingi thinde muhonji niki giatumire mete itura riri by the way ni tugetha muthuri mukuru wa itura riri makiri atia makirita mchangamari no riu ngikirora ri ni ukuona ri na tangazo mari gwiciria ni undu wa riri ni undu wa offer wa mugunda uyu ri kiria kiroima kuori ni muthango ngikuhe indo there is a deep liberation about this tondu matingikira gwata kwahana uguo maete itura mchangamari nigo na ti kundu mendagia hindi that is it na ngirora migunda yo ni mithaka na ni minene na mari radi amenyire ate ni goka mchangamari one maundu ma Ngai tumhojia gwathirie ate mugoka mchangamari nona bebeia irigo na marigo meharia ni wega muthikiriria witu na mwiroreri witu muthenya wo mothe ja kumenya Maryland na ucokia kiria kiu ndorio uria gwakinyiria ati Maryland gituika ni guka mchangamari na ni ngondo kuga na ciugo nini muno njuge ni gutongorio ni roho na nja yakwa ni arika no ndu uria fani ni ati ona ukiuka kugura ndu atinda ni ena ritwa ria itura ona ritwa ndari menyire tugiuka tunawe niguo tuki ritwa ndari bele twamenyire twakinya guo twamenyire twakinya rete gwitagwo mchangamari riu baro tutono amahe horo muingiri horo mwega ri reke ndimere maundu maigana ona ndimere atiriri wa mbere ri Maryland ita kambuni ri yes reke no mikora andu ageni moka twina ka history ga kwendia migunda na broti ici na andu atwendageria ri mutuke ndugambe guthi ikaroro hau ni getha heno gano roka tondu ni gukuhutia broti ici tumendageria andu aya ri wa mbere gitumi ni tondu undu wondu umwe baro tuka tugikuheaga rwano ga mugukorwo hingo ciothe wi honest nigo ndakwira atiriri kaba ukoragwo wi murume ho hingo ciothe ni tondu gitumi kia Maryland ikorwo iho miturire-ini andu aingi muno ri ni cenjekete ni tondu andu aingi manakorwo maririte makaugithio bu magate indo ciao makorwo ni hinya magakua ngoro ona makehita matikagura kindu gitagwo broti kana tiri nyundo maundu maria meyoneire no nake Ngai oguo ndakwira ati Maryland na mchangamari ni connection ya roho mutheru ri Ngai agituma tugie na roho wa kumenya atiriri he kaundu tondu uko tugikira andu aya othe maturite maririte ga kumahe mwihoko ringi ati no ugure kindu no utume indo ciaku na no wigwatire tiri no uheo taitu koguo broti ici ciothe ona tukiendia ri nyambe ndimere undu umwe ndukana kire muthenya ona umwe wi toro kana wi utari toro wi ciria ati kana broti uragurire kana ni genuine kana ni fake ikarago giciria hingo ciothe ati nyuragurire broti na taitu ni roka kana wi nayo na gutire mundu ungigutunya taitu didi yo itware mwe twatwire ni ria kwihokeka tonyo ndu andu aturenderia ona thiini wa miturire itu ni no nyende heanaga example nani ni njikara muturire wa kwihokeka kiria ndiaga umuthi uyu na kiria nyuaga ni tondu wa kwihokeka na hari ciugo ndio kana ni gweta kana mutungatiri ha mundu ngweire kamwira atiriri always be honest unless become a politician always be honest unless you want to become a politician ojo msemo witu wako ucio riu always be honest unless you want to become a politician toro politician yaga matire mera mundu ma of course politician ina mama ko mahana oguo agithina guku meko agithina guku oyo ni msomo wako na tibura wa faruthi kana wa pastor Ngaruiya always be honest unless you want to become a politician toro ndio gutige mata ekwirira na to be honest is your choice and every choice niko na kitu itago consequences na consequences cause either positive or negative takende maheka example kanini omuthi o kambuni ria ndana ruta wira nacio imwe ari Maryland beshiride marogotagira
na ndiye ndarumwo na ndururu niwe cigana thukumire company I have collected a lot of money. Besha nyingi irangere ya thimu-ini ciakwa. No ndiri ndanyitwo ni gacaitani gakunjira atiriri baruthi. Tondu wina project yaku irathie na mbere ri. Ngiri cigana ciaikio ni client ko tangiamba ucihuthire ucoke wiki next week account-ini ya Maryland. I have never dreamt doing that. Na ti atendie ina position gwika uguo. But I have never. Gatrust kanini ni kega. Koguo ri gukorwo na that trust na ukoe mundu honest ni kindu kia bata muno. Koguo project ici tu ciothe ri tuciendagia through trust na ukorwo turi andu ehokeku. Na riu ri ndika ni moye ati tutire twendia project turamenya ndina taito exactly na tutire twarota ati tukigeria kuhuthira njira o yothe ingimukungia wara kana tumuhe na nikio wona tukiaria ha twaragia na confidence twitaga mutungatiri oke twano indire buroti na confidence no na iko ni ugurite na ni ukwenda kwano indirwo guku wira muhunjia nigetha atigeria kwano indira kana agiuka next week ya kwano indire tondu twendaga mundu wothe uraran gatagate gaitu mundu ucio akorwe safe matuko make mothe ithuĩ tutiroraga umuthi turoraga future nikurika tukiambiriria kwendia migunda online nawe a lot of people hindi niguo mahi na guoya muingi muno wa kugura buroti umuthi ucirire turagio hindi yo tutiuragio niki tondu ni twehokekire na makiona ni turahingio uria turamerira umuthi uhe kiurio tangicemania nakio gia tukoraga hindi atwendegia Kisajuan ongeririkana umuthi he ciurio tangitinda kiurio umuthi mundu ona maina wa Maryland na ona kiugo trust onaga mundu umwe because hena karugendo tutwaranite na andu aya na makarikia gutumenya mundu akirifa mundu kwi Mr Maina ndakoragwo na wasi ni aramenya ni kuneo buroti na negero title deed. Uguo the tradition of trust ni kio kindu kiria twikiriire muno gwa gutigirira mundu wothe oraigithia mbeca iria ciake arona tondu arona naruo itire hindi ikanywa kagera gutire hindi ikora kana ciorire. Good. Lekado barika ndimacoke thutha nini ndimere kaundu kanini. Ndimere atiriri rimwe twendagia project na tukendia thogora wa thi muno na mbeca nini turamenya andu ingi no ma afford o turiria turamenya atiriri ati ona ko twendia goro ri buroti icio no guciendia goro barothi ingi ucokera thangu ni project ya twendete na ukambere tukiambiria nere yari ya Kisajuan. Kisajuan ne project ya twendirie na thogora wa milioni 1.5 umuthi turario horo wa allowed 5 million. Yes. Per plot. Riria andu ingi muno matatwe na aige mara matuiguire ri magire na nganja ya kana buroti icio cie sawa na aria metikire makigura hindi yo ri turari horo miaka iri mithiru tugithie ho mwaka mugima turakwiri tu riria cenjirie ne gwakirwo gugikwa maundu maingi ciroma milioni na ko ndenda kuga atiriri ona tukiendagia buroti iria twendagia ri one ni tukorwo tweheretie kindu gitagwo tamaa ya mbeca tondu hingo ciothe ungigiria tamaa ya mbeca nake ngoma no nginya gucerere tondu ngoma ni wewe gondu umwe mutego uria munene muno agikuigira na uria ni kuruga ri ni kindu gitagwo tamaa agwikira tamaa thiini waku warora mugunda uguo kona mugunda uyu ri ona ingi wendia goro ri andu acio tondu mekuraihu ri matikumenya no ni twerire Ngai undu umwe kindu giothe turamwenderia ni kindu ingita mami na baba na mundu titanitwo nake ona murata wakwa na ndimwire uka wigithie guku tondu kwina future. Buroti ici tumendagiria kana ici tumwendagiria ri tumwendagiria tondu wa kumenya undu umwe ni turenda tumuthondekere miturire yanyu ya baadaye. Buroti ingi twendagia ri tutiendagia nigetha uke wake a flat kana wacitira wet flat apartments undu tikore nigetha uke wake apartment muthenya wa umuthi no hena rucio ruroka ruria andu magakorwo magietha hau ha gwaka na matikahona tareka ni mekithie mathomo mahuthu muno thiini wa Kenya ri population ni twina ndagika eno ri twina about 53 million Kenyans 53 million Kenyans ungira population ya Nairobi peke yake ri aikia akura Nairobi peke yake makao mare milioni cigana Nairobi kwa kute about 3 million allowed 3 or 4 million 4 million ungitara tiriri that population ya Kenya andu 53 million ri andu aria productive kana andu aria mangeheo twana kuma umuthi in the next 20 years to come no correct population ya Kenya in the next 20 years to come no correct iri kihute milioni igana rimwe koguo ni kuga atiriri kuu gutari andu ni kugako kuihurite andu
Koguo tore tondu ari barothi. Umuthi uyu ri mundu ina twana twake tuna. 20 years to come. O kana acio mena miaka 5 umuthi uyu ri makona mono tutara tunari. Ndio kana population hari akoma magicario. Ndio kanyu bakora hari gakora kinyite. Ndenda ukuonia tiriri maundu matwikaga umuthi uyu ri ni maria magaguteithia muthenya wa rucio. Project ino ira twambethire Hem City. Mwaroro gwe murona ihurite green wega. Twiguku mwena wa Malindi. Turamiendia ngiri 200. Ni tungiramiendia ngiri 300. Ona kana matano. No turona atiriri. Tondu bata witu munene ti mbeca ri ta guteithia andu aya ri turamicokia ngiri 200. Tondu kwiragwo mwethi wa mbeca ndacionaga. Ungiuga ni mbeca uretha ndungiciona mutungatiri. Tondu no ngwire ume haha uthie Nairobi maguru ugethaga mbia na ndungiciona. No ungitungatira andu na njira yagirire ri ungimahe service njega ri nio maricoka muhuko makauta kanyamu. Koguo ri ni reke njuge atiri ithu ta Maryland ri taru kanitha ndikoragwo ho ni undu wa muhothi by the way. Kengwira ma kanitha ndikoragwo ho ni tondu wa muhothi. Muhunjia ndathi ya kunjiria kanitha ati nigetha andu marute sadaka nigetha one sadaka. Uhunjagiria andu nigetha mahe kirigiriro no mahe muono mere kwi muoyo. Wanyita koguo ri ithu tukendia migunda ino itu ri ithu ni kumwenengera turamunengera tondu mugunda uyu ni munene muno ri ona ingitigwo naguo ndi wiki ri ungindeithia naki tungigayana o mundu wega gacunji. Riu tukiri Mchangamari guku mwena wa Malindi buroti ria twendi na thogora wa ciringi 200 peke yake. Na baruthi ni wega ngwire ati kumira turigite andu aa ri urikana project ino rari nene na no ngwire ni thiete hii project imeenda imeenda na riu umuthi unige na good news ni tondu riri ni ndiraigua ni wega tutungatire andu a makiria na tumahe ningi kirigiriro makiria tumere atiriri tondu broti no hero tukona broti nini na hero tukona nyingi ha na tungimera wagura inya ya 5 kaheo tuhuri ndigwiciria no tukoo tuhititie itundu kuria tugihe mundu agwetire kaundu kau na wa muyu ni gacugiri bwe muyu gucogera na ndio eko umuthi no ri kuria ri tungiraheanire ri no sitare project nene ino ni nene ino ina allowance ya ati no ugure inya na ya 5 ukorwo wongereirwo na deposit turuge ni 50 thogora ni 200. Koguo ugure inya ugure inya wongererwe mwe ugu niguo twekire kuria Miami. Exactly. Magikena muno. Ona kuria Texas ri ni twina VIP. Oh yes. By the way. Riu goko ri goko twina VIP bado. Wow. Wana wagura inya ri ya 5 ri twakunengereria. Koguo kwina Bethlehem City VIP Club. VIP Club na barothi njuge njira andu atiriri hari 200 ri ndorera merita tu ni kwenda kumahuthiria wira muthu muno umuthi ndiragucia ndoka na goodies nie ndikwenda twikirira mundu atiri miti tumwire atiriri okay no wige 50 no ungimenya buroti yaku ni ya 200 ri ndwambirie ko university ekero kamwire mita twithirite we umenye uria gwikara nayo fata by 3 months ukorwo rikitie no ni wega aiko ni merita tori ndipo minimum ugiga 50 ri ni njega tondu cio gutindika na hau hangi uguo umuthi akadina maundu anga mega muno ni uroka wega matigi hani haya undu ucio ungi gikarire ke hani undu ucio ungi ni ati kuma turegete guku muthenya wa Friday kwina ira ukorwo tugithii na mbere kundu guku no korwo no matirabona kamera-ini uguo tondu ringi tutiri na drone ya guikia iguru no ko yathi iguru ri no mona kwina ira rathi na mbere tondu nuona ndagika ino kwina ikingi ciandiririo guku itiri cirakorogerwo koguo tukiona tuke wiki ndu engi ri wa mbere kundu guku ni gukorwo kwirigitwo wothe ni gukorwo wothe kwina mabarabara mako menjetwo na tari turugamite ri ndio kana muramenya barabara ino ria igana hii barabara ni kubwa. Hii barabara ni kubwa. Na yumete o haria bara-ini rugongo. Reci tu ka Friday gako ideme. Yes. Ngai no ateithia ko ideme. Tugiko kwina itigari gukorwo ria available. Na ringite gathi murimo uri ungi. Na ni barabara nene. No ngiona barabara irutitwo ya 20 meters. Reke ngwire undu umwe. Iyo ni bara ya thirikari. Yes. Ti barabara ria tuka tukera ati weruta fiti na nigiri. Ino ni barabara ya thirikari. Mapu-ini cia Kenya. No harere tari rakinyirirwo ati na muthenya muno igakinyirirwo itwike ni yekirwo rami o ha turugamite ro haho uguo no rikane bara no turaingirana haho uguo ni wethiete kwa governor na guku rugongo koguo ndenda kwira andu atiriri project ici tu ciothe twetwire itwa rimwe
rĩa kwirigira andu kwina andu makoto makijuria atiriri kana riu ni no thie njiriga project yo yakwa reke ndimwire ma ni ndirona bata guthi kwiriga broti thiini wa broti wa ona he mundu ranjira nenda guthi kwiriga etagwo Favor Garden ndamwira atiriri urakiriga yake ni twirigite o ni twirigite tugekira gate na gutingikirwo ni mundu kwiriga kuria ngeiriga ri ni ugiaka wikire perimeter ni ugiaka uthi wikire perimeter ya gwaku akanyamu kahutia hanini hau uguo gucene karunyeki riu ri undu egwa karunyeki kamutukatherio guthi gucene karunyeki koguo ri ithu twirigaga mugunda one ejira mo ya riri gucakiwa mugunda witu we wothe wa keri ni undu wa gukuhe assurance ate mugunda ucio turairiga nduri na dispute na guti mundu ngiuma na njira okigwe mugunda ni wake ni tondu wa riri ni njira imwe ya wika due diligence ni tondu hangikorwo hena mundu wina kiuria giakira turendia kana mundu ucio twitu ri aumagira hindi yo mura exactly ni mugunda uguo niguo guthiaga ona na irio ngenda gwaka ri kiwanja-ini ri mundu nyambaga gathia gaita mahiga rori igiri wone kana mwene ne guka tondu wana waita mwene no nginya akaumira aga guko menye we niwe mwene awu akamenya we niwe mwene koguo ri guku ri kundu kwega na ni kundu kuhoreru na twina neighbor guku uguo na by the way nuone murona hajikarite igeka guoko gwakwa uguo mita 3 he muberethi wa mai haya na muberethi wa mai haho uguo na ni makanju makinyete nginya guku andå nä imba nginya nä arenderia andå ni å må thä nake kä makiana rä rä nä twana tå renda ona gå kå nä tå ingä ndakompea gå kå na kå rä a må rang'ai ndona gå kå twana nä tå ingä na ngä ona kå ndå kwä na twana tå ingä rä kwä na muoyo nä tondå kwä ragwo twana rä nä tå hana tå cau ana å gä thiå nä Reverend Kang'ethe wa harä a Membri ni kwira Pastor Ngaruiya tugeithie muno twina ndageitheka muno Reverend Nelson Kang'ethe tumasalimika sana anagithio ni Naomi Gathia Muruto Free Hutchinson na kina Merige Shuru wote wako hapa na by the time nariganirwo ri turari na Jeni Mwangi nyara kugeithirie muno turari na riri turari na Jeni Mwangi arakugeithia Veronica turashika twacemania na Veronica na roka na turari na Pastor Ngaruiya na ratu tukinyiria ngeithi mwina Reverend Kevas na turacoka unyura geithio muruto witagwo Jane Weman ate Jane Weman o ri amwe ona mwekire mitambo ini ugo turaria na ngika uguo ndeke no mitambo ni turaria muno mwana nake ku ucio turaria na thimu ni ahitia muno ndionire tere mundu athire ku ari okuo ndionire twarana uga kahinda ndauga atiriri tudwaheaga ng'ano tuguria umire Kenya twiragwo atiriri ya brothers and sisters keepers na kwina andu ingi muno ngeretie gukorwo ngikinyira by the way thutha wa kuona ringi turora no kahinda kanini uguo ngakorwo ndera kuma ona nituraina na Beth Gateri na nimurona ni Beth Gateri nyerokire no tutinona na kimutwarire safe ni yakuigambia wewe yakuigambia Kenya na ndeciagiga no ndakora kumbe ni mtu mdogo ona ni Veronica ndeciagia atiriri aigana kinyumba ndio batuonaga aigana kinyumba uguo Regina ndio ndoni yeti muhuthu Regina Regina David Regina 8 GB 8 GB good ure 8 GB kwa nyimbo mwa matatu tiga no ro 8 GB tondu riri ndungeberia hao uguo ri ni ukwambia kundarira ni GB cigana na ndikwondo uguo koguo ri uguo niguo kuhana na mapu turi nayo by the way ndikiria andu mafu muno haha koguo mundu wenda mafu ni okay inbox 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720203721 okay inbox tugikiria mafu ya kundu guku tuigane 50 by 100 in size mundu wa cash ni 200,000 urihe na mieri 3 deposit no igirire 50,000 guthie na iguru uthio wi urikitio kahora within 3 months ukoro urikitio we wa installment ni 200,000 ma 70 urihe kahora na mieri 5 uigirire deposit ya shiringi 50,000 no wenda kuhonokia 70 ugure cash 200,000 within 3 months ukoro urikitio ndu cio ri mwega koguo acio maretia mathina mbere gwetia reke Mr. Maina njiri andu aya no korwo angini ageni matuona umuthi matire project iria twendetie nawe haha live
no ndimagwetera project icio tareke tucitare ĩmwe by one na wamĩgweta ũkamera kana taitũ nĩ nyumu by the yes twambĩrĩirie na Kisajuan na taitũ ikiuma tũgĩthiĩ hena mwe watigĩrĩra twambĩtie Kisajuan ikararia kwa mboco na gũkũrĩkania kwa mboco kũndũ gwetagwo thobiri twambĩrĩirie na thobiri na taitũ nĩ ĩyo nĩ Laikipia na tũkĩneana taitũ ciayo tũgĩcoka tũgĩthiĩ Kisajuan na tũkĩneana taitũ na kũu twendire mburoti 1.5 ndagĩka no ciroma milioni 5 yes tũgĩthiĩ Boston Ridge yes na taitũ tũkĩneana tũkiuma hau tũgĩthiĩ Daya Pwani na taitũ tũkĩneana tũkiuma hau tũgĩthiĩ Balozi Ridge na taitũ tũkĩneana icio nĩ project cigana 5 tũthiĩ na mbere Balozi Ridge rĩ nĩ kũrika Balozi Ridge ndagĩ tũkĩendia Daya Pwani yes tondũ nĩmĩgwetere hau icio nĩ 5 twaima Daya Pwani twathire Miami tũkĩheana taitũ twauma Miami rĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ Beura yes kombania na Ngai yes na tũkĩheana taitũ icio nĩ cigana nĩ 8 twaima Beura tũgĩthiĩ Nanyuki Texas City yes icio nĩ cigana project kenda na tũkĩheana Texas thira mbere kĩrĩkia no taitũ cia Texas rĩ cie bado no nĩ tũkũrĩkĩrĩria naho tũkũrĩkĩrĩria na cia Texas haya tũkiuma Texas rĩ tũgĩũka Favor ndio nĩkĩo famous kĩrakũingĩra ũguo yes project ya 10 ĩtagwo Favor Gardens na tũkĩheana taitũ haya tũroima hau tũrathiĩ Runda ya 11 Runda yes na twĩna riboti ya Runda haha hau nyitĩrĩro hau haya tũroima hau tũrathiĩ tũrathiĩ Runda tũrathiĩ Konza we haya nĩ sawa is okay ketuge o hau tũrĩ nĩ sawa tondalika harĩa ha Miami nĩ ho twathire Konza 1 Konza 2 na Konza 3 au ona nĩriganĩire aithiru twĩ project ya twĩrobu nĩguo haya tũgĩcoka tũgĩthiĩ Konza 1 Konza 2 na Konza 3 yes icio nĩcio twetaga imwe twamĩtaga unit ya arcade ĩyo ĩngĩ tũkamĩta mũtindirikanie unit Global Residence na unit ya arcade na Konza 3 icio nĩ project 15 yes tũraima hau tũraingĩra ũtugi na icio nginya cia Konza rĩ taitũ ciothe twekĩrĩire the Thursday na tũgĩheana gũtimũtaina taitũ ndindi yake tũraingĩria ũtugi tũraingĩria Dominion City ya 16 tũracoka tũraingĩra ũtugi tũracoka rĩu twekũ twĩgũkũ Bethlehem koguo rĩ cioka cigana nĩnginyĩra handũ ndora ta imagine yo nĩyo thabarĩ tũkoretwo and believe you me twambĩrĩirie thabarĩ ĩno nawe back in 2021 mweri wa mũgwanja ndingĩriganĩrwo mweri wa mũgwanja 2021 koguo tũngĩgeria korwa nĩ hĩndĩ tũranina mĩaka ĩrĩ we are celebrating 2 years tũnĩkũririkana ngĩaka studio rĩ nĩguo twambĩrĩirie project ya mbere rĩu thikĩrĩria ũrĩa hau ũguo we are celebrating 2 years tondũ ũguo twambĩtie rĩ mweri wa mũgwanja mwaka wa 2021 mweri wa mũgwanja koguo tũra celebrate mĩaka ĩrĩ kahinda-inĩ gaka ũmũthĩ tũkwambia gũ celebrate na rĩrĩ na project ĩno twĩnayo haha ũguo koguo tũkuga atĩrĩrĩ ngugĩte wagũra buroti inya rĩ ũkongererwo ĩmwe yes gĩtiguo reke tũ celebrate wagũra ithatũ rĩu rĩ ũkongererwo ĩmwe ĩrĩ celebration ya 2 years iranyita wagũra ithatũ rĩ tũkwĩte wagũra inya ũkongererwo ĩmwe rĩu nĩ twanyihanyihia wagũra ithatũ rĩ ũkongererwo ĩmwe ĩrĩ celebration ya 2 years ona niĩ ndonire studio atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanire kuga nĩ wega tegatirĩrĩ Emmanuel Wanga nyina na bass wina na soprano wina na alto atĩ ndingĩriganĩrwo au no orĩra ndingĩhota kwĩra soprano mũhunjia wewe wa alto haya ũkĩvuga kĩu kĩmwe pekee ũkĩvuga kĩmwe tu niĩ ndĩ wa bass ndingĩriganĩrwo gũcoka mandirikanire
Abujira mundu atia. Bado tuka serious. 1 2 3. Ndikeriganira gucoka wandirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai nio ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega. Bado ya ndurora onu wina atiriri. Ndikeriganirwo Tirogara mucioka Rĩu koguo rĩu atirĩrĩ wagũra ithatũ rĩ ũkahewe mwe celebration na kumania na harĩ tũgũkorwo tũgĩ celebrate by the way koguo handũ hainya nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩ twacicokia ithatũ. Yes, you get one. Bethlehem City tũgĩ celebrate mĩaka ĩrĩ kuma twambanie kwendia buroti na barũthi wa thayũ online na Pastor Ngaruiya. Rĩu tũgĩ celebrate nĩ tũrakũheo kĩheo gĩa celebration ya mĩaka ĩrĩ wagũra buroti. By the way, do you know Pastor twambanirie nake Boston koguo that same year tumete haraihu tũgĩthiĩ Boston ũtukũ kuona ena gakari kare kanini muno ndaringa irima okagombũkĩte na Ngai na mũtugi by the way hau nĩho ndamũnyitithanĩirie na Pastor Ngaruiya Boston mwahũrĩtwo ciongo gũkũ. In fact hau nĩho ndamũnyitithanĩirie na Pastor Ngaruiya by the way you remember very well. Na ngarikana wega muno nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe twĩna tũgĩthiĩ Boston kwendia mũgũnda tũkĩrĩrwo nĩ indo cia wĩra tũgĩcira tũthiĩ kanitha-inĩ tũgakĩrora mũtungatĩri ona mũthenya ũcio ngwĩciria tũgĩthiĩ gwĩciria tũmũcerere tondũ indo ciana nĩiriganĩire na twĩ kũu rĩ kũu nĩkuo indo cia kanitha ciambĩrĩirie kũgũrĩrwo. Ndakwĩra memories koguo nĩ ma twĩna gĩtũmi gĩa gũcelebrate mĩaka ĩrĩ na gũcelebrate nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho. Hingo ciothe ũra celebrate your birthday, hingo ciothe ũra celebrate igongona fulani rĩ ĩkoragwo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho. Koguo rĩ reke tũ celebrate uhoro wa yani this July is so interesting. Yes, July nĩ gwenda kũgũgĩra birthday yakwa nĩguo studio rani na mĩaka ĩrĩ na noguo ithuĩ na Mr. Maina na Pastor Ngaruiya tũrani na mĩaka ĩrĩ kuma twambĩrĩria kũingĩra online hamwe. Yes, na mweri wa kanana tondũ nĩ tũkũingĩra mweri wa kanana tũguo tũraingĩra na noguo ndĩra celebrate my birthday. Wow, reke tuge July and August. Hallelujah, nĩ meri itũ yohotani mũthĩ breakthrough ĩraitĩka gũikĩra akwĩra rĩu ũmenye ndĩgaitĩke ũtigwo nĩ ndege. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ aca breakthrough ya mũthemba ũyũ rĩ tũtigĩtigwo nĩ ndege. Rĩu rĩ nguuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa project icio ciothe twamũgwetera twendeirie haha online na ngwĩciria no ciga tũheanĩte taito no Dominion, Texas na kĩndũ gĩgwĩtwo Ruda no tugi na nĩ iria recently no mũthĩ wĩna riboti njega. Good, wĩna riboti njega ya mũndũ wa kũrĩa Texas na riboti njega ya mũndũ wa kũrĩa Ruda. Andũ o mũgĩtagia taito ya Bethlehem City tũgĩ celebrate mĩaka ĩrĩ twĩna barũthi wa thayũ na Pastor Ngaruiya tuga tuona wagũra buroti ithatũ cia Bethlehem ũgũkorwo ũgĩtuona buroti ĩmwe for free ĩta kĩheo gĩa gũkorwo tũgĩ celebrate mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa wendia wa buroti ũguo ũratũona tũrĩ atatũ ũguo. Yes, good. Rĩu rĩ twarie ũhoro wa Texas wa Ruda kaewa wa ũtugi na wa gũkũ. Yes, wa gũkũ nĩ ũcio twaheana na Dominion wa gũkũ nĩ ũcio twaheana reke ũikare ũguo mũthĩ na mbere na gwĩtia mapu thĩinĩ wa namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 kana yakwa 0720 203 721 0720 203 721 wetia map wirorere na wona wetia mapu wona ũrĩa cigũrĩtwo ndũkaige kũmaka kahinda kau ka wiki ĩmwe tondũ no ũrore mapu ũrigwo atĩ wiki ĩmwe tu peke yake nĩ mũĩ kũrĩa tugi tũrathire wiki igĩrĩ mbere no mĩaka ũguo magũrĩte tũrarĩ ũtugi tũtingĩoka rĩa kerĩ by the way tũtingĩoka rĩa kerĩ korwo nĩ ũtugi tũtingĩoka rĩa kerĩ ũguo mũgũrĩte Bethlehem City korwo nĩ ũtugi tũtingĩoka rĩa kerĩ koguo Ngai wa mũrathime mũthĩ na mbere na gwĩtia mapu. Ũmenya kwanja thaa ici nĩ kwagĩra makĩria tondũ mũndũ agũra ithatũ akaheo kĩmwe free gĩa gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩ haha hena celebration handũ Bethlehem City. Haya rĩu rĩ reke tũmahe ũhoro wa njigĩrĩre 150 cita deposit ya gũkũ ya buroti ithatũ qualify kũgĩa kĩmwe free. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wow, ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, good. Na kumania na haha Bethlehem City tũramedia ĩta celebration the project ya go celebrate mĩaka ĩrĩ. Actually you will be celebrating 2 years now. Yes, good. Rĩu rĩ reke ndĩmahe
good news iria ciĩkuo. Yes. Na wa mbere nyambe apologize tondu wa mbere he taito turamenya cikarĩte. Taito cia Texas City nĩ cikarĩte. Yes. Taito cia kũrĩa mwena wa Runda Kaewa nĩ ciraikarangire. Icio nĩcio ingĩamba kwaria ũhoro wacio ndagĩka ĩno tondu mino no mararĩha. Na the good news kana mohoro ma nahinahi. Mahinahi. Mohoro ma hinahi. Yes. Nĩ atĩ taito deed cia Runda Kaewa ciothe ciĩ tayari. Wow. In fact, one of the clients akagira yake rũcio wabici na client agirĩte maragĩrio nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũirĩtu wa client. Ndio kana kono no mwĩre agoka Thursday cia mũkĩro kana nĩguo wega. Nĩngũmũhũrĩra thimũ by the way. Twenda ciambe ihoerwo. Akĩrĩguo. Ĩni. Kono no ciarĩkia kũhoerwo rĩ. Akĩrĩguo wega makĩria. Ma nĩngũmwĩra. Tondũ nĩnjũĩ nĩegũbangĩte na nĩcigoka studio on Wednesday. Na tũrauma haha kabete rĩ. Nĩambe ahorere. Na tondũ ĩho ndĩ kũndũ gũthiĩ rĩ. Nĩareke ciambe ciamũkĩrwo ĩ. Na niĩ wakanyugĩ no niĩ mũmwĩriagĩre. Wakanyugĩ kuga mũgũrũki. We. Wathogia rĩu. Atĩ taina wakanyugĩ. Aca wakanyugĩ tu. Ina mũgũrũki. Wakanyugĩ no. Ndogoria kenju. Rĩu niĩ no niĩ mũmwĩri oke o tũbangĩte gũcihoera Wednesday studio. Rĩu koguo nĩngũmũhũrĩra tũiba haha. Nĩ gĩkeno. Na Tabitha ndangĩndirikania. Nĩ gĩkeno kĩu. Tabitha ndangĩndirikania. Rĩu na Tabitha. Kwanza nĩwe ndĩrahũrĩire. Rĩu na Tabitha ndamũcokia raini. Ngwĩciria gĩkeno kĩu rĩ nĩ ũgakenererũka. Koguo rĩ Runda Kaewa mohoro ma nahinahi nĩ atĩ taito deed cia Runda Kaewa ciothe rĩu ciĩ tayari na mũthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo tũkĩheana mũthenya wa Investors Day. Mũthenya ũrĩa ikahoerwo taito icio nĩ Wednesday wĩna cio studio na oho nĩ tũkaheana mũthenya wa Investors Day wa Runda Kaewa. Na koguo rĩ twaheana mũthenya on Wednesday andũ mathiĩ kũneana marĩtwa na kwĩbanga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio tũkaheana tũgacelebrate. No ririkana mũthenya ũcio rĩ hena iheo igĩrĩ barũthi. Hena buroti igĩrĩ ciraumire taito ĩrĩa Damariland. Tondũ tũtiũĩ ene nĩa. Abotige kũhũra Runda Kaewa. Na nĩ wena Texas kũrĩ ona mũhotani. Ona Texas kũrĩ ona mũhotani. Ndikana ari ũmwe kana ari mari. Ari ũmwe. No Runda Kaewa kwĩna ahotani erĩ. Na taito ciraumire na rĩtwa rĩa Maryland tondũ tũtiũĩ ene nĩa. Tũkamamenya that day. Na nĩ ũrarikana tũugĩte atĩa? Heka mũtataga tũugĩte. No tũgakanĩra ona tũcoka mabuku-inĩ tũrore ũrĩa gũkokagĩrĩria. Koguo rĩ andũ maikare meconjo. He mũndũ actually ũmũthĩ ũnjũrire atĩrĩrĩ mburoti cia Runda Kaewa rĩ iria mũmenyaga mũgĩka cirio nĩ mũndũ kaĩ mwaneanire ndauga ũgathethũka o rĩrĩa 11th hour. O rĩrĩa kũrathererũka rĩ nĩrathethũkire. Koguo on Wednesday tũcemanie mĩtambo-inĩ tũkĩgĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa taito cia Runda Kaewa. Na rĩu rĩ nĩnjũĩ andũ a Texas rĩ rĩu marecokia mararigwo atĩrĩrĩ kaĩ ningĩ ciakiuma mbere ya Texas kaĩ mwaruta cia famous nĩ Ngai nda wĩka ũndũ ũmwe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku barũthi nĩ ndakũrathĩra ũmũthĩ kuma kĩroko kiugo famous Jehova Ngai nda gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Teresia wa mũhu rĩ nĩaroria rĩrĩ kũrĩa Bethlehem City rĩ nĩtũgũcokera tũkĩrĩkĩrĩria. No rĩu rĩ ndĩna good news haha nĩ ũndũ wa andũ a kũrĩa mwena wa Texas arĩa makoretwo makĩũria kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ kana ũhoro wa taito nĩkĩ gũthiĩte. Reke nguonie oro rĩu tondũ ithuĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa matu-inĩ ndakwĩra ciatwe nĩ kuma cikauma ciothe. Ciatwe nĩ kuma rĩ cikauma ciothe. Nĩ gũkwĩrĩte wakiri ũmũthĩ kũrĩa atinda na ngwĩciria Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa mbere ngwĩciria twarĩkia process ya rĩrĩ ya Texas. Nona twameraga twĩ 90%. Rĩu ngwĩciria stage ya twaingĩra rĩ twaingĩra stage ya 98% complete. Koguo mweri ũkĩte tũhota kũmahe good news. Ndĩreciria ũmũthĩ kwĩ mweri 28 rĩ
tukiuga nä tå cemanie må thenya wa Wednesday rä God willing no tå korwo na news njega kana ona ici hetå karä wiki igä rä rä no tå korwo na good news gä tå mi nä kä tondå process ä ratigarä te rä nä yararä nditå må no rä nao nä yathiä thuru na ndä na documentation ciothe rä u cia kuga atä rä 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 u twaingä ra handå harä rä rä u taitå cianyu nä hä ndä ciraharä rä rio nä getha ciambie kwandä kwo marä twa manyu koguo rä 98% ya process yo rĩ rĩu nĩ complete. Only 2% ĩtigarĩte. Good. Those are good news. Ndete tau cia Texas rĩ cia ngora hĩndĩ ĩyo nyuma producer mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, nĩ nyonire wacomoka haha. Na mũthire ũthire rĩ. Nĩ ũrĩa wathiĩtwo nĩ Kennedy. Nĩ tondũ ndomeirwo ndarora gũndũ na tarĩ maitho ndĩraira ndauga ũyũ akĩrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũyũ atĩ andũ a Texas rĩu reke ngũrũ ndũme barũthi nĩ kwĩna andũ magũrire buroti ya mbere thĩinĩ wa Maryland ĩrĩ ya Texas na acoka andirĩ na taitũ ĩyo ĩtaumĩte akauga ndikagũra buroti ĩngĩ kũrĩ inyuĩ nginya ngona taitũ ĩyo ũmũthĩ ũyũ rĩ ngwĩciria ndikona gĩtũmi kĩo gĩothe kĩngĩtũma ũkue ngoro na inyuĩ mũratũkirĩrĩirie Ngai wa mũrathime tũtirakomaga tũkĩgeria gwĩka ũndũ nĩgetha ũkinyanĩre na Ngai nĩ mwega tondũ twerekeire kũrĩkia maũndũ maya mothe andũ a Runda taitũ ndini cianyu ciĩ tayarĩ nĩ tũkanĩrĩra ũhoro wa Investors Day on Wednesday Texas nĩ twamwĩra andũ a Runda kaewa rĩ by the time tũrakinya Wednesday matigakorwo matũmĩirwo mbica. Of course. Nĩ megũkorwo matũmĩirwo mbica. Koguo tũgoka tũcihoere Wednesday rĩu twacihoera rĩu twambie gũci-discuss. Actually rũciũ wona rũciũ mũndũ wothe wa ndaka ya karana na copy ya title deed yake. That's good. Tũcoka tũcihoera on Wednesday tũthiana na mbere maũndũ macio mangĩ. Rĩu rĩ andũ akũrĩa Dominion koguo reke ngwĩre barũthi ithano hau ũguo. Koguo mũndũ wĩna gathirĩ karunda kaewa ndĩka twanyitana mũndũ wĩna gathirĩ karunda kaewa rĩ ũngĩhota ũkĩrĩkia ũguo mbere ya Wednesday ũguo rĩ nĩ ũndũ wa bata no gataitwo kanyita na reke ngwĩre 95% ya Runda kaewa rĩ nĩ cleared. Wow. Texas City ona kũhana ũguo kũhana rĩ 80% nĩ cleared. Koguo in between now na haha tũkwanĩrĩra Investors Day ya Texas gatũmĩra title ciauma rĩ kaba mũndũ akorwo agĩka kaũndũ nĩgetha ũgĩtũmĩrwo mbica ya title deed yaku rĩ ũkamenyaga ĩratũmwo mbica ũgacoka nayo ũkaheana address na ndĩmere ũndũ ũmwe title deed yaku ũngĩenda ĩgũkinyĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima ũrabatara kwanĩrĩra na obici ya Maryland nĩgetha ũheane details ciaku na address ciaku ũgũtũmĩrwo yũke nginya harĩa ũrĩ ĩtĩkaga thikũ 3 inya 5 ĩgakorwo ĩgũkinyĩire koguo mũndũ wĩna gathirĩ na God willing niĩ ndĩramenya twoima Investors Day ya Runda kaewa tũgathiĩ Investors Day ya Texas City. Of course. Yes. Koguo maũndũ ma maũndũ maumetere thutha ũtugi rĩ ngwĩciria nĩyo project ĩrĩa tũrendirie na wiki igĩrĩ na ĩrathira no nĩ tũrakorwo tũtauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũtikwenda kũhingĩrĩria maũndũ mathiĩ na mbere rĩ hena buroti 6 ciĩho itigarĩte iria atĩ ũmũthĩ ũyũ cingĩgũrwo rĩ process ya Runda kaewa ĩngĩambĩrĩria immediately. Na Runda kaewa rĩ ti Runda kaewa sorry tũrari ũhoro wa ũtugi atĩrĩrĩ tũu tũracokire maturi ngerie kwaria ũhoro wa Runda kaewa arĩ ũhoro wa ũtugi tũroiga atĩrĩrĩ ũtugi rĩ twendirie project hiyo na wiki was it 1 week or 2 weeks? I think it was 1 week. 1 week tugithie tugikora ringi ni ciathira. Tugithie tugikora ni ciathira na buroti cio ithathatũ ũraigua rĩ nĩ mũndũ waigithĩtie actually aigithĩtie wike na rĩrĩa aigithĩtie actually ciarĩ I think they were 8 koguo igĩrĩ nĩ thiu they were 9 ithatũ nĩ thiu ciratigara ithathatũ koguo ĩkũ nĩ ũraiguithĩkĩte nĩ ũratigĩrĩirwo na nĩ wendaga kũgũra Ũtugi Gardens matu na nĩ watigĩrĩirwo wĩna mweke wa kuoya buroti icio ithathatũ no woe kĩmwe ũrĩa ũngĩ igĩrĩ kana woe ciothe hamwe twendagia na thogora wa ciringi 200 ma 70 cash in 3 months ũngĩhota gũcioya taito icio no kũigĩa cingĩingĩa actually icio ithathatũ nĩcio ndirĩte kũingĩra process koguo icio ithathatũ
ithatå cingĩthiĩ no kũigĩa cikũingĩra process kwa iko nĩ ũiguithĩkĩte nĩ ũrenda kũgũra Tugi Gardens but by mistake tũkiuga nĩ ciathira kana kwa bahati njũru tukiuga nĩ ciathira rĩu icio ithathatũ itigarĩte ũngiuga nĩ ũgũbatara ũgũko inbox yakwa kana ya Mr. Maina kũhĩtũkĩra 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 tũgũikĩria mabu yaku ako nĩ ũkwenda imwe gatagatĩ ga icio ithathatũ kana ako nĩ ũkwenda igĩrĩ kana ona ũngĩenda ciothe no gũkũne tũgũkũne na taito icio cingĩre transfer immediately ũndũ ũcio ũkorwo rĩ mwega. Good. Rĩu rĩ yes nĩ ndeciata twarĩkie ũhoro ũcio rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũragia kũrĩa tũrĩ rĩ ithuĩ twĩ gũkũ Malindi thĩinĩ wa Bethlehem City ĩrĩa tũrendia tũgĩ celebrate mĩaka ĩrĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa wendia wa broti online twĩna ũguo ũratuona haha ũguo na tũgĩ celebrate tũga atĩrĩrĩ tondũ broti tũrendia o broti 200 rĩ wagũra broti ithatũ rĩ nĩ tũrĩkũheaga broti ĩmwe ĩta njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũgĩ celebrate koguo nĩ wega andũ mathiĩ na mbere na gũgĩtia mapu thĩinĩ wa 0798008008 kana 0720203721 kũrĩa mwena wa rĩrĩ wa Dominion Dominion no tũrathiĩ na mbere na he kaũndũ twetereire hena andũ twetereire nĩ atwambĩrĩrie process koguo andũ mehikahike ndĩrona andũ nĩ matenganĩtie mũno na gũkinya rĩrĩ gũkinya harĩa thura show ya 800 ndĩrona andũ mathiĩte mũno ndĩrona andũ mathiĩte mũno tondũ gũtirĩ mũndũ no mũtũngĩra gũtigana thutha ndaburirikane hena ngari ĩ handũ ĩmwetereire brand new Toyota Vitz ĩ handũ ĩmwetereire koguo tũgerie kũhikahika gũkinya threshold ĩyo ya 800 na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ wona twanĩra Investors Day ya Runda Kaewa ngwĩciria ũndũ ũcio ũngĩ next twakorwo tũkĩheana ngari tũcoke twanĩrĩre Investors Day ya Texas tũcoke rĩu twanĩrĩre mũthenya wa Investors Day wa Dominion na niĩ ndĩraka barothi atĩrĩrĩ tũgĩkinya December tũkiuga atĩ nĩ kũhinga ndĩna magũtirĩ mũndũ utakwata tũrindi ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa menya mbai mweri wa kenda ũkiuga ũkinye tũkorwo tũrĩkanĩtie na Runda Kaewa na tũkarĩkanĩra na Texas na no tugi tũkorwo twĩ tugi halfway ona tugi no tũkorwo tũrĩkanĩtie haya koguo tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa Dominion na Bethlehem City koguo mwaka ũyũ ũkiuga nĩ ũthire gũtirĩ thire hatirĩ ũndũ good na no tũcokerio na Ngai ngatho tondũ he andũ wagithĩtie toro I can tell from the calls I receive from the calls I receive nĩ Ngai nĩ Ngai egera thimo kĩngĩtũma nginya ũmenwo no hetwo kũmenwo nĩ irio cia mũgendi arĩa aregire kũrĩa rĩu koguo tekera kũrĩa agendi maregire kũrĩa irio nĩ koguo andũ Ngai mũrathimagwo tondũ inyuĩ no inyuĩ twetagĩra indo ici na mũkagũra na mũgatwĩhoka tũkamũnengera taito na mũgakena mwakena mũgatũriba kũrĩa aratanyu magoka makaigithia ona Bethlehem City by the way ũngĩtia mabu ya Bethlehem City nĩ kũmaka ũngĩmaka we launched last Friday no ũngĩtia mabu ya Bethlehem City nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ kaka kũrĩa andũ maretereire na nĩma no ngwĩre kũrĩa andũ maretereire arĩa moragia mũrathiĩ kũ mũrarugũria rĩ mũrarugũria kũ na nĩma nĩmatwetereire koguo onawe wamenya twĩ Malindi handũ hetagwo Mchangamali 40 minutes from Malindi town ngwĩciria nawe no ũke ũgega buroti haha na ciringi 200 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 200 ma 710 installment kwa ihinda rĩa mĩeri 5 deposit nĩ ciringi 50 buroti citũ ciothe size nĩ 50 by 100 thogora ũcio nĩ inclusive of title deed ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega na koguo ũndũ ũcio ũgagwo wĩ ũhano gwa Ngũindũng'ũrecho gĩithĩke mwena ma Queen Naomi nĩ ndĩrakũbatara gũkũ mũndũ ũgĩtwa Ngũindũng'ũrecho please I need you here Regina David ingia hapa Bethlehem City Rose ati Mr. Maina can really sing thank you Viva Tony Karembo roli ya 50 by 100 ni ngapi it's 200k you pay in 3 months cash ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega Mary Gĩcũrũ andũ acio nĩ mekũnyitanĩire nawe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu ngugĩte no nĩ ndageria kwambĩrĩria ũndũ ũcio Gladys Maina na ũũ nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa arĩa nginya manyitagĩra ya ndungata mũno Gladys Maina huyu Gladys Maina huyu mũno nĩ mũrathime kĩjuga nĩ mũrathime ũyũ mũrata wa Marira ndi mũno
Mwana Marilat. Muno makeria. Na ndukae kuwa ni team minor. Hii ndio team minor hii original. Igwe. Ndio hii. Igwe. Adiriri. Thinacara cia Kenya ciatigia ndeke 16 mugie na mahinda mega muno makiria na nitwaiga Bethlehem City Malindi niwe rarugoria birthday ya miaka 2 kuma ria twambanirie na Mr Maina na Pastor Ngaruiya turakungwira miaka 2 kugukigura Bethlehem City wana waigithia buroti 3 ukaheo emwe ya gukungwira miaka 2 ya Bethlehem kana ya uratoyo witu kuma ria twambanirie kwende buroti hamwe twendetie project ndona turo ni project ndi kana 16 deci ino ni ya 17 ino turi kiuta kiu uguo nikuguo thabari yo ti huthu ti thabari nini na nikuguo tugikungwira miaka 2 na project icio ureci icio ni buroti cigana ha to wikathi to citare jere buroti jingi muno kou ne gutongia Kenya ko ni we no oreka project cia housing no aguo ni guturenga magoti ko na to kuria thika ina gitio iturore wega na hindi yo riguo tugika uguo Maryland no iko na project jiredia na wabici ici ni online peke yake project 17 in 2 years. That's not a joke. Kuri mundu wendetie project imwe miaka yo iri na ndiri yathira we mundu ju wendetie project imwe mwaka mugima na ndiri irathira rikuguo ne ngai ne ngai wekite yo kuguo twacokia ngatho nyingi muno makiria Peter Gishanga karibu sana nokono wa sherero nduri musherere muno makiria twi Bethlehem City Malindi itora ria riri itora riria riraciara maundu maingi itora riria rina kirathimo na tiri uria uraruta mali indo tiri uraciara tiri uri wina umithio na kuguo Wajiroge ni junior uko hiyo horosho na njira nene muno makiria tiri turawendia we wa 50 by 100 in size tukendia 200 in cash uri hena meri 3 deposit na shiringi 50 ugoka inbox na ndona andu ingi maihuire guko inbox ona hemo ndoiga nataka 3 nitumie map good na thengio muno murato ucio ndikukugweta muno kegwita wa ngoitu matikui o ni umwe wari manaigithia project nyingi iria ndanendia oiga ekwenda icio cia celebration and kumuroketera hau oro riu onawe kwenda ithatu ta mundu gwitwa ngui uka inbox no menye ni hindi ingira aingira igwa kwina celebration oige wera ithatu kuguo nawe no wiketa guo na bata ni ati utige no wingirira kana no wingirira guku Bethlehem City ndigae gukwetuka. God bless you so much. Mwagena mahinda mega namba ni 0798008008 0798008008 kana 0720203721 otana bagutuma besha abo o inbox kana inbox Mr Maina omurio huthire line iriku oni irathire muige feregenya ni send we ikahingwo gacoa ikahingurwo ungihota kuhuthira account ya Maryland ya fegi no gutwitia tugutumire account ni guteithia ginya gutuma besha nyingi ci hamwe undu ucio kono ri mwega uri yes tondu tugwita ngari kageithia Nancy Wanjiko wa Maina Esther Kinuthia ucio ni Queen Esther Irene Kairothi Gladys Wanjiru githia akwira Maina Gladys Maina twina ke uko uguo we ndako ne team strong ona taruma rito macio wagweta ri akina Teresia wa Muhu Frechia Pauline Edith Wanyaga Gloria Waweru tumake yugo twarikia so murathimo muno bigeithia Waweru tutigwo ni ndege mugena mahinda mega tungana kesha na service tena igongona nene muno rucini tugakorwo twina dedication ya ciana kuma rucine mwana wothe ona wa gwitu kanitha-ini andu mwana moru na wa ngari wow me taratara no ngiko cia dini cia guku thi dini ni ikira mikakati no sadi tugakorwo na dedication ya ciana kuma tha 2 nginya tha 4 tuingire redeeming the firstborn kuma tha 5 nginya tha 7 redeeming the firstborn na kirathimo gia ciana turike ibada tha 7 na nuthu Ngai amurathime amweke maundu mega na atongie ngoro cianyu na ihoya ria ngoro yakwa ni Ngai amwe KIMERA kingi ona korwo kia mbere ni giathikirwo na gikimunywo kuri Ngai wana karingi all right amen good Rachel thank you muno makiria gafarodhi akikuna kitu uliniambia na ilifanyika ulionea 18 ni ndathaga na ite doubt iragenera maundu mare mangijika all right